Atĩ hĩndĩ ya kinya nĩ tũkũmarehera bishop. Na tunataka kulipa deni. Tunaomba. Tunaomba kwa unyenyekevu. Thirĩ nĩ tũkũmarĩha. Tondũ hĩndĩ ya kũmarĩha thirĩ. Yes. Nĩ yakinya. Yes. Show ya ũmũthĩ ĩraugaga atĩrĩrĩ, nyitanĩra na Karango wa Mũraya mena Dr. Bishop JJ. Ũguo ndĩrenda ngũnengere mwaka ũyũ Karango wa Mũraya. Ndirahutĩka. Nĩgetha ũwoe na mwĩtĩo mũingĩ mũno ũnyite Dr. Bishop JJ. Ndirahutĩka Chege. Ĩĩ. Ndirahutĩka. Aya. Andũ a kũrĩa gwitũ mathiũya. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mwanake wa Wanjirũ na Mũraya ũrũgamĩte TV-inĩ ya Gĩthima TV. Na ta imagine wĩtĩkie nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Ũyũ nĩ mwanake ũrĩa waigĩte nduka kĩrĩa-inĩ kĩhara. Yes. Ya njuĩrĩ. Ya cosmetics. Na ta imagine nĩ kuoyanagwo rĩngĩ, ndũkanamene mwana ndũĩ kĩrĩa agatuĩka. Atĩ mwanake ũcio wa Mũraya nĩwe ũyũ werekeire gwĩta ndungata ya Ngai. Ũrĩa ndathikagĩrĩria ndĩ kũrĩa gwitũ ngathikĩrĩria rendio-inĩ. Ngauga when I grow up nĩngenda kuona mũthuri ũcio. Ngai ndarekire ngũre mũno. Akĩnduta kagio-inĩ. Akĩndehe gũkũ Nairobi. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ ndũgamĩte. Ĩno ti kũrekondwo ĩrekondetwo. Ũrĩa ndĩraria haha nĩ life. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Very good. Kuma gũkũ gwa Gĩthima TV. Yes. Na ta makani nĩ ngũgwĩtĩra. Ndungata ya Ngai ĩrĩa tũtĩĩte mũno. Bishop. Dr. JJ Gĩtahi. Wa Ndorokathi. Wa Ndorokathi. Wa Ndorokathi. Very good. Tũtikĩriganĩrwo hau tondũ nĩ twaiguaga. Twĩ kũrĩa gwitũ. Nĩ tũgũtĩĩte mũno baba. Thank you sir. Ngai arokũrathima. Thank you mũno. Tũra mũno tũkuonage. Amen, amen. Karibu sana. Asante Karango. Karibu sana. Thank Karibu. you, thank you Karango. Yes. Thank you Pastor Willy. Amen. Nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ngorwo haha na inyuĩ. Nĩ ngoragwo na tabarĩra gũkũ kwa Gĩthima ĩtagwo kwaranĩria. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Betty wa Macharia. Na hwaĩ ndirarĩ kuo. Ndanyitirwo nĩ Reverend Njuguna. Ndĩkĩrĩ na ngatho nyingĩ mũno cia mũthuri ũcio. Na rĩu ningĩ mũthĩ ndagũka kũrĩha thirĩ wa arĩa matananyona hwaĩ na arĩa mũrerĩire mwĩna Karango na ndona ndikũmũgũithia njeci. Nĩ Mount Kenya. Ndaumĩra ndĩ thuraku. Ndĩ wiki no ndĩ thuraku thuraku. Tondũ I'm one man army. Amen. No rĩu kĩrĩa kĩamba kũngenia Karango rĩ nĩ atĩ mĩario ĩrĩa waria thutha ũcio no wona ta waria mĩario mĩega no nĩ ya kũnjambithia. We harĩ we wona ta wauga wega no nĩ ũhũrĩte mũno gĩciaca tondũ Karango wĩ mũthuri ũkĩrorwo ũcoke uge ta wanjiguaga ndĩ mwana wĩ mwana kaĩ ndarĩ warĩ. Kaĩ ndarĩ warĩ. Njiguaga mwana atĩ ndakĩigua ndĩ wa Ndorokathi. Ĩno nĩ kwĩragwo ciana ikome. Angĩkorwo njigua hĩndĩ ĩyo rĩ kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ warĩ baba witũ ũrĩ igũrũ. No nginya wĩtĩkĩre wĩ baba. Na wĩ mũkũrũ rĩu. Niĩ nĩ ndagatha Ngai nĩ ũndũ wanyu. Wa mbere njokie ngatho harĩ gĩtĩo kĩrĩa rika rĩanyu rĩothe rĩrĩa rĩũkĩte industry ĩno mũgatũkora mwĩ generation ĩ gĩtĩo kĩingĩ mũno nani and I'm humbled na ndĩhoyaga Ngai atĩ ona inyuĩ no mũgatĩo piũ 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 no mũgatĩo na ũthamaki wanyu ũrĩa Ngai amũhokeire tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ga kingdom anetwo nĩ Ngai. Ngai no arĩtũmaga kanyite na gakarũma nyambo ona thũ ciaingĩha ciageria kũhũra gakaga kũgwa ona kagwa rĩ gakaga gũtengemana tondũ kĩndũ kĩgĩu nĩ kĩrũgamaga no gĩtengemanu nĩ kĩhũhũnjĩkaga. Ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩkĩo mũnjĩtire. It's a nice Sunday. Twatinda karĩa kanitha-inĩ wa priesthood na twahunjĩrio ndeto njega mũno nĩ Bishop Muthee mũno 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 yatũtindia wega nĩ twatinda wega na arĩa makĩroragĩra YouTube cia Gĩthima na Bishop JJ official no mũgũkĩona kĩhunjio kĩu ũrĩa mũtanaciana ithuĩ. Ũmũthĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa kũbargain. Ũmũthĩ ũtũhoreirie ũguo tu kwa raha zetu. Ndĩrenda kwaria kaũndũ kanini Karango nĩgetha mũnjĩtĩkĩrie ngakome tondũ maandĩko marauga athuri makome getha marote. Tiguo tũngĩikara na inyuĩ ndingĩrota. Nĩguo nĩguo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki rĩ wa kerĩ rĩ hena ũhoro mwega mũno bwana Pastor Willy ngĩenda ũhingũre Second Kings chapter 4 tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũmenya na gĩthũngũ ĩtagwo perception. Pastor Chege tauga ũguo perception. Perception. No iguo ũrauga wega. Wega mũno. Ta mũnyĩrĩ perception. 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 Ĩyo nĩyo ndĩrenda kwaria ũhoro wayo. Na mũndũ wothe ũthikĩrĩirie rĩ aigue atĩ ndĩraria ũhoro wa perception. Hena mutumia ũmwe ũngenagia mũno wĩ maandĩko-inĩ macio na tũtanakinyĩrĩra gũthoma rĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ akana mũini wa rwĩmbo ũmwe na ngũcira arĩ mũkũrinũ atĩ gũkena nĩ andũ arĩa gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Tareke ndĩmwĩre andũ aitũ gũtirĩ hinya gũkũ thĩ ũkĩrĩte kũmenya. Oh, yes. Kũmenya nĩkuo hinya ũrĩa mũnene mũno. Reke ngwĩre ona gũkorwo na mũcinga na gũkorwo na matharaita na mabanga na bomu ũtarĩ na ũmenyo no ũhũrwo wĩ nacio ũthire. No tindio thĩ. No tindio thĩ ũtugutanio no tindio thĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa mũhe kĩndũ gĩtagwo perception. Yes. Let me tell you something. Andũ arĩa metagwo jeshi rĩ mathiaga ũtukũ na mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo giridi. Ta rĩu thaa ici ũguo mabũrũri marĩa mena iũndũ na kũrĩa nginya jeshi cia Kenya irĩ peacekeeping megĩthaka ũtukũ na mathiaga ũtukũ na niĩ ũndũ ndandanikara thĩ na thigari icio kũmoria mũrũmagĩrĩra kĩ tondũ wa mbere wĩ bũrũri wene na wĩ gĩthaka nĩgetha ndũkore na ũmenye harĩa mũrathiĩ rĩ mũthiaga atĩa akanjĩra nĩkĩo tũthiaga training nĩgetha tũgaithio kũmenya nĩgetha nginya maniũrũ maitũ rĩ nĩ marĩ thaha wa kũmenya thũ ĩha thaha wa kũmenya thũ ĩha rĩrĩa ngũigua atĩ nĩ marĩ thaha wa kũmenya na reke ngwĩre mathigari me armed na indo ciothe rĩ mangĩmenywo harĩa marĩ nĩ thũ rĩ maninagĩrwo hau. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ kwaga kũmenya maniũrũ maitũ matiguaga mũrukĩ wa thũ kana ngũthiĩ kana kwanyu kĩrĩa-inĩ nĩ mwahĩtaga mwĩtũ hĩ ithuĩ gwitũ Nyandarua kwarĩ mĩtitũ mĩingĩ mũno na twahũthagĩra ngui kũmenya harĩa thwariga ĩrĩ kana thungura na no kũrekia ngui tu ngui ĩgathiĩ ĩgambĩte na roho ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ ngui kono tũgairwo kani gũtirĩ ũngĩ gatonya magerio-inĩ tondũ no tũiguage thaha wa mũcukani harĩa arĩ kanini tu ogagũcencaga haha ti hega tondũ reke ngwĩre Karango andũ arĩa ũmũthĩ marara raini cia kũmeria ndawa rĩ maugĩte I love you. I love you no makĩaga kũmenya ma nĩ maimĩtwo kũmenya akĩrĩha tigiti ndaimono yume Mombatha yũke mũtonyie magerio-inĩ na akĩrĩha rumu na no arĩhire tigiti akĩruta thogora wa thithino yake akĩgũra gũthira gwake kwaga kũmenya kwaga kũmenya na nĩkĩo twauga atĩ gũkena nĩ arĩa mahetwo kũmenya tondũ nĩ marĩonaga tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩ mahotithĩtio kuona wara wothe wa ngoma na mũkũrinũ ũngĩ akĩina atĩ tũitĩrĩirio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage thaha wa mwĩkinaĩ na mwaigua mũkamenya njemo ciake. Hallelujah. Ndetweri rĩu tũkĩhunjirio mũrũ wa baba if Ngai no agũteithie tu kũ-perceive na kũmenyaga opportunities na kũmenyaga mĩtino na kũmenyaga mũthiro gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩgacoka thutha. Very true. If only no ũmenye opportunities. Andũ aingĩ mena thĩna thaa ici rĩ ti opportunity matarĩ mona. They have been there makaga kũ-utilize wega. Ta rĩu Karango anjĩra atĩrĩrĩ haha ti Ngai nĩ mwega ndokire Nairobi. Yes. Ti nĩ ingĩkũĩ Bishofu reke ngwĩre gũka Nairobi ti ũndũ mũnene gũthirũra ti ũndũ mũnene nĩwe watuire matua ma kumagara ngui rĩ ngui ũndũ ũmĩonaga ĩhũthagĩrwo ũru nĩ gũkĩga na rũnano na gũthaya ngui ngui nĩ nyamũ nanu mũno na gũthaya aya no korwo yamenya ndĩngĩkahũthĩrwo ũru ai ndũreke ta thiĩ ũrore ngui wega korwo ndũrona ngui wĩ serious wĩrorere ngui ũikaire thĩ ngui nĩ ya mũhĩrĩga wa simba ona muthiere nginya njohero yayo nginya gucwinyie gethi no ta chita ni ya muhiriga wa leopard muhiriga ucio wa nyamu icio njoru icio cia githaka ireaga nyama fresh ihiu no yo ni uthayo ikiona ikarage mucii ikigutara ikirega kumagara ta nyamu iria ingĩ rĩu nĩkĩ tũrega ĩikarire mũting'oe gũgĩthĩnjwo ĩrorete tha cia athĩnji ĩheo Ngai okorwo yamenya yamenya nyamũ mũthemba wayo ikũ oi bai kwĩyamenya nyamũ iria ihana tayo cikũ ĩngĩkũra o rũcinĩ Yes. ĩingĩre gĩthaka ĩrĩage thwariga Fresh na ĩkanyitĩra ciana. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrimũ ũcio ũrũnano na kwenda gũikara mũciĩ atĩ atĩ nĩ mũingĩririe ngui, nĩ mũhingũrĩire ngui. Kũnanio na marĩtwa mega. Marĩtwa atĩ Tommy. Na waitagwo marĩtwa ma andũ nginya Jimmy. Jimmy? Na Jimmy nĩ Sir James. Na mũtigaire Jimmy wa Yune. Ona niĩ ho tondũ njai ĩmwe nĩ Jimmy. Rĩu rĩ, ũkaigua ĩretwo marĩtwa mau nginya Rich. Rich. Karigua tongete kwĩno. Ĩkaigua wega ĩ mũciĩ. No treatment yayo nginya nyama ĩrĩheo matigio. Very true. Atũnganĩria ngui irio icio ciatigara. Nĩ ciarĩrĩa. Nĩ kwaga kũmenya. Tondũ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ona nyamũ iria ihetwo kũmenya ikamenya niĩ ndĩ nyamũ ya gĩthaka na ndĩ na ndwara. By the way, nĩ kĩ mũrũthi ũrĩ ngui ĩtarĩ? Gũtirĩ. Ngui ĩnacio. Nginya ngambucu. Gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. He nyamũ igĩrĩ njiguagĩra tha mũno. Na igũtũra inyariragwo. Ĩyo ĩngĩ nĩ ngũkũ. Ĩkoragwo tha-inĩ cia ageni. Na nĩ yagire kwĩmenya. Ai, nĩ kĩnderi ĩtarĩ? Ĩrĩ. Nĩ kĩ ngũkũ ĩtarĩ? Kĩnderi kana rwĩgĩ? Gũtirĩ. Ĩ magũrũ merĩ, rwĩgĩ nĩ rwa merĩ. Nderi no ya merĩ. Nĩ ĩrĩ mathagu. Ikaraga mũciĩ, ĩkaga mũciĩ gwĩka atĩa? Na wĩtĩkie nĩ yũmbũkaga rĩ, ta nĩ ũkahaica na ngũkũ handũ igũrũ mĩrekie. Ndĩngĩgwa? Ndĩngĩgwa. Ndĩngĩkua. Na ndĩngĩkua. Ona nĩ kũũri yũmbũkaga tu. Nĩ gũthaya. Nĩ gũthaya na gũtũrĩka. Nĩgetha ĩgũragĩrwo irio cia nduka. Nĩ ũgũta na rũnano. Ĩgũragĩrwo irio cia nduka. Ti irio cia ngũkũ. Tiga wendua ngũkũ. Tiga wendua nyamũ icio. Ona we ũgũtũra tha-inĩ cia andũ. Na tha-inĩ cia thondeki irio. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua irio cia zebra. Sympathy. Aca. Ndũkaigua irio cia mũrũthi atĩ nduka yendagĩria. Nĩ nyamũ ciamenyerire kwĩhania. Rĩu nĩkĩo Karangũ twamenyanire. Rĩrĩa watuire kambĩ, ũkiuga ndaumagara ta nyamũ iria ingĩ, iria ihana ta niĩ. Ũgĩũka ũgĩtukana nacio Nairobi, nĩkĩo ũratwara gakari kega. Nĩkĩo wĩna riri. Tondũ ũngĩtĩkĩra kumĩra, you'll get an opportunity. Very true. Chapter 2 ya Wafalme ama Athamaki wa kerĩ igĩrĩ mũhari wa kana. Chapter 4, that is second chapter. Yes. Sorry, ndĩrauga atĩa? Second Kings, 4th chapter, verse number 9. Verse number 9. Yes. Nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mojos. Mojos nĩ ndamũgeithĩka. Aranjĩra fraternity yothe ya kũrĩa Thika wako sawa. Okay. Nake mũtumia ũcio akĩra mũthuri we ũũ atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ nyonete atĩ mũndũ ũyũ. Nĩ nyonete atĩ mũndũ ũyũ. Ũhĩtũkagĩra haha haitũ. Ũhĩtũkagĩra haha. Mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. That is it. Biblia ya gĩthũngũ kwa thoma version ya gĩthũngũ rauga atĩrĩrĩ. Yeah. And and she said unto her husband, Behold, I perceive. I perceive. That this man is a holy man of God, which passeth by us continually. Muthuri uyu hitukagira haitu ri. Yes. I perceive. Ni nyonete ni. Na haha ni ndiramaka ni undu umwe. Niki giatuma muthuri uyu uturaria horo wake ni mundu wa Ngai. Yes. Munabii wa Ngai ugwitwo Elisha. Niguo. Handu ambatagira o hingo agithi kirima-inĩ. Very true. He kwa mutumia aingiraga. Yes. Na ni mutumia Biblia uga ugithoma muhari wa kanana. Ati mutumia ucio no wamuringagiriria. Yes. Aingire kwao arie. Mutumia uyu ni anotite mundu ucio akihituka. Niguo. Akinoti na thĩinĩ ake-perceive this is a good man. Yes. Akĩmenya. Akĩmenya. Ũyũ nĩ mũndũ mwega. Yes. Na hihi akĩmenya thĩinĩ wa mũndũ ũyũ kwĩna mwana wakwa. Very true. Na thĩinĩ wa mũndũ kwĩna generation yakwa. Niguo. Andũ aingĩ matũra meraga Ngai nyitithanie na destiny connector. No rĩrĩa oka ndũkamenya agĩũka. Nĩtagwo ndaugire Sunday no mũthenya tũcokereirwo nĩ Bishop Muthee. Arutwo marakaĩra Ngai me iria-inĩ tondũ nĩgũkire kĩhuhũkanio. No mana njĩra ĩrĩa o moĩ Ngai okaga nayo. Tondũ ĩrĩa okire nayo mamwĩtirie ngoma. Yeah, true. Yeah. Tondũ o mena idea ya Ngai agĩrĩirwo gũka. Tondũ okagereire maĩ igũrũ. Meranire Petero. Nĩ ngoma. Ĩno ngoma. Ĩno ngoma. Ĩno njini. Nĩ andũ arĩa ona kanitha-inĩ kũrĩ andũ me roho wacio wa kuonio. Imundu ũcio nyonire ti mwega. Na niĩ nĩ thũire maroho mayo. Sorry mũrĩ akũrinũ na akũrinũ nĩ matungatagwo na njĩra ĩyo mũno. No wega ĩ. Yes. No nĩ nĩ tũgeragia ona ũnabii gũtirĩ mũũru kĩrĩa tũragwo nĩ tũgerie mũnabii. Nĩguo nĩguo. Tondũ na mũndũ wĩna ũiru nawe no egũgĩkũrathĩra. Na ndangĩkuonera ũndũ mwega. Ndakona ũndũ mwega. Rĩu bata nĩ ũmenye. Ona gũkĩmenya one poster nĩ ũrathiĩ wĩra Murang'a kwĩre arĩrio ũtukũ nĩ ũgwĩka mũtino. Na arenda ũtĩre kawĩra. Ndũngĩkĩra keno. O haha makenji. Can you imagine? Reke ndĩmũhe karũgano gakwa. Rũcinĩ rũmwe rĩ, one day, ndĩ mũndũ mũnyamaru mũno Karangũ, mũno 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 ngĩhunjia kũndũ gwĩtagwo Mwĩmuto. Na ndaikaraga handũ hetagwo Rũkũbi na ndiarĩ gĩa kũrĩa ndarĩ na thirĩ nginya wa thũkũma na nĩngwĩraga andũ kanitha-inĩ nĩ ndarũgamirio nĩ mũtumia ũmwe ndutĩte poster ngamba poster hũrĩtwo mbica nyitĩte bible ũguo microphone ũũ na ngoya guoko ũguo na background nĩ crowd nene mũno no yarĩ mbica ya Uhuru Park ya mũndũ gwĩtwo mũhunjia ũrĩa wetagwo waumaga Mũjeremania, I always forget his name, mũinjilisti wetagwo Bon K. Bon K, ndoete mbica yake ya andũ ya crowd yake ngandĩka hau thĩ atĩrĩrĩ rehei atĩ arwaru nĩ makahona akuũ nĩ makariũka cionje nĩ igetwara na itumumu na ikona na ngandĩka mighty man of God, mighty man of God, mighty man, mighty man of God, evangelist JJ Gĩtai. Na njo he mũtumia itarĩhĩte nduka ndagerera hake twĩna hunjĩra ndahostĩte rĩ anjĩtire ndĩ gatagatĩ kao maita man ambao ndĩhe thũkũma ciakwa ũcoke ũkariũkia andũ ta imagine maite mani maite mani ta imagine maite mani ndwĩ nginya nduka-inĩ hake nĩ twambĩte poster ĩmwe nduka-inĩ na rĩu ndĩna thirĩ mũhunjia ũmwe wetagwo Kĩeria akĩnjũria karĩ mbia cigana ngĩmwĩra nĩ 50 ngĩmũria thũkũma akĩnjũria thũkũma cia thikũ cigana nĩ ta mweri na ndehithaga mũtumia ũcio mũno ona ndagerete hau na karĩnji aya twĩ nao ndenda gũkuonia kaũndũ gatagatĩ-inĩ gaka rĩ mũndũ wetagwo Nyengece Nyengece agĩkua. Yeah, true. Akua nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga arĩ comedian town ohagĩrĩra makuo na gũkũ thutha kahana mũtumia wĩna hips extra large na akoha nyondo rĩu arĩ mũndũ wa comedy town na nĩ aroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩguo arĩ mũrata wakwa kwa mũtino akĩgĩa na mũtino wa barabara na akĩhurũka andũ othe arĩa mangĩamũthikire mamũĩ rĩ ahunjia makĩrega mũndũ wĩtagwo Gacungwa wagĩthingithia Gacungwa ya na mũndũ to Lincoln makĩngora makĩnjĩra nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthika mũndũ ũyũ ngiuga o kĩroko ndĩrenda gũkuonia kaũndũ mũhunjia ũmwe ngĩmwĩra ũgoka tũgathike mũndũ ũyũ akĩnjĩra nĩ sawa rũcinĩ akĩnjĩra tũtigathiĩ atĩ arĩrio nĩ Ngai tũkũgwĩra na ngari ko twahĩtũka Gĩkũyũ hani ũthĩrwo Sabezi Kikuyu hospital ũgeretere ya Kikuyu mathiko mathiko arĩa Kawangware atĩ twahĩtũka o hau the bit o hau o hau ũguo nĩho Ngai auga nĩkuonio nguonagia nĩkuonio kuonagia ngĩmwĩra ndigithia cioneki na maũndũ morimũ tondũ ti iroto ciothe cia ma. Very true. Ona Biblia uga ũingĩ wa mĩnoga nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Very true. Na malaria still nĩ matũmaga mũndũ arote ona hũni ona hũni. Rĩu rĩ ngĩmwĩra niĩ I am convinced, I perceive. Yeah. No nginya thingathike mũndũ ũyũ. Amen. Can I tell you something? Yeah. Karangwa mũraya kwao nĩ ũririkanaga kĩrathimo gĩaku kĩambĩrĩirie ha kĩrathimo gĩakwa kĩambĩrĩirie mathiko-inĩ mau nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mbere tondũ kwahanaga andũ ũguo kuona kamera na media yarĩ ĩmwe Kenya KBC kuona kamera ya KBC yanikaba ũguo na ngĩũka news-inĩ ona ndiĩtĩkirie kĩgia wa Esther Julia Ruse gacero wa maitũ nĩho manyoneire kĩgia wa Esther arora ũguo rĩ akĩũria Eva Maina mwandu ũyũ nũ mwanake ũyũ wahunjia ũguo nĩ wakũ kĩrokoroga hau baroria ng'ethetie ini acio marũgamaga hau akiuga nĩ njĩtĩrwo mũndũ ũyũ njĩtĩrai mũndũ ũyũ ngĩrega gũthiĩ kĩgia akĩnyandĩkĩra marũa oi andĩka marũa akĩnengera my brother akĩndehera ngĩthiĩ gwake wabici hau nĩho anjũrĩirie ũguo ũrahunjirie rĩ no ũcokere ngũrekondi kĩhunjio kĩu kĩiguagwo nĩ andũ na gĩkũhe mbeca ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota tondũ wa mbere niĩ ndiũĩ no ndeithĩke nĩ kĩheo gĩakwa ngĩmwĩra niĩ akorwo nĩ ũrenda rĩ niĩ no ngũhunjĩrie we menye ũrĩa ũgwĩka nakĩo no niĩ ũhoro atĩ wa nĩ nguona mbia rĩ we reke hunjie ũmenye ũrĩa ũgwĩka nakĩo. That is how my door got opened. Oh yes. Ngĩingĩrio studio ngĩhunjia ngĩhunjia kĩhunjio kĩu gĩgĩtwarwo radio ya Gĩkũyũ ĩtagwo Central Station rũcinĩ nĩ Wanjikũ wa Kariuki na Gĩtonga. I started having my name no igua harĩa ndauma I perceived kana mũndũ niĩ nĩ ndaiguire reke thiĩ ngathike mũndũ ũyũ opportunity is there. Mũtumia ũyũ nake tũraria ũhoro wake rĩ thutha wa kuona Elisha akĩhĩtũka hĩtũka no kũhĩtũka mũndũ wa Ngai arahĩtũkĩra hau thĩinĩ wake akĩiguithĩka thĩinĩ wa mũndũ ũyũ kwĩna ũndũ na rĩu he ũndũ ũmwe ũmakagia nĩkĩ gĩtũmaga arũme matipasifa kana rua ta atumia to mũthuri wa mũtumia aregete kũmenya nĩkĩ mĩonere itũ nĩ mĩkunderu anga nĩ tũrĩ thĩna eciragia ta mũthuri eciragia ta mũthuri ũngĩona mũthuri ũkuona wega wa mũthuri ũngĩ nĩ ũndũ wĩna hinya no mũthuri ona nĩ mũmĩrĩru mũndũ ũcio nĩ mwĩte nĩ mũndũ mũthuri ũkuona wega wa mũthuri ũngĩ nĩ mwĩte mũndũ ũcio na calling Nĩ mũndũ hetwo kũmenya. Akona mwito. Na nĩgetha wĩtĩkie haha nĩ haritũ rĩ, o mũthuri ũcio nĩ mwĩte rĩ. Athoma mũhari ũcio ũngĩ. Ndagũthaitha. Ndagũthaitha. Ũreke tũmũthondekere kanyũmba kanini. Rĩu Karangũ ndĩrenda ũtue nĩwe mũthuri ũyũ na mũtumia waku. Ici nĩcio ndeto iria arakũhe. Gwakwa nĩ hakuhĩ na barabara. Rĩu ndĩreka ithabu atĩ nĩhongeraga. Ndigua nyina wa mũraya akĩnjĩra. Mũndũ ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa ũhĩtũkagĩra haha. Nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ mũndũ wa Ngai. Acoke ongerere. Nĩ tũmwakĩre kanyũmba. Nĩ ũraigua? Kanini. Kanini. Haha rũthingo-inĩ igũrũ. Ona gwaka ti thĩna ĩ. Na indo iria ara propose cigwo kuo. Tũcoke. Tũmũigĩre ũrĩrĩ. Na ĩndĩ ĩno nĩ mũtumia wĩ mũtumia. Akĩra mũthuri. Atĩa atĩa. Karangũ aranjia kũrakara tũhũ. Nĩ acikire. Unakasirika bure. Kwa nini unakasirika my friend? Si ni dunia. Kitu peleka pole pole. Tũmũigĩre ũrĩrĩ ho. Karangũ araigua rĩrĩa kahiũkĩrwo. Ndĩrenda gũkwĩra ĩmakire. Ta imagine nyina wa Wili. Ngai. Akwĩrĩte atĩ Sami Samueli nĩ mũndũ wa Ngai. Kwao ti haraihu no haha Kana wa Kenya. Kenya. Atĩ kwao ti haraihu. Angĩthiĩ thaa ici. No keno. Nona nona ũrĩrĩ ũyũ wagwetwo. Akĩgweta metho. Metha agĩkorwo ndumberi agĩikũrũka. Atĩ nĩ tũige ũrĩrĩ. Tũige ũrĩrĩ ho. Na metha. Andũ a tene matiarĩ evil minded ta generation itũ. True, true, true. Ndĩrenda imagine mũthuri wa thikũ ici. Mũtumia ake ta endia. Tũkũiga ũrĩrĩ na tũige metha. Na gĩtĩ. Na gĩtĩ. Ona mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa. Na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa. Tondũ nĩ arĩra. Gũgĩtuĩke atĩ we Karangũ. Karangũ. Nĩ ndakarire. Karangũ tiga kũrakara. Gũgĩtuĩke atĩ. Atĩ tondũ nĩ arĩraraga. Gũgĩtuĩke atĩ. Hapana. Hii kitu peleka pole pole. Na ũngĩrĩ wangĩ. Na gũtikĩrĩ tawa ũkĩonaga mũthenya. Na wakagia ũtukũ. Mũthuri araragĩthiĩ kũ? Mũtumia. Okay. Waku. Tũcoke tũmũigĩre. Tũcoke tũmũigĩre. Atĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ gwitũ. Agatonya ho. Agatonya ho. Atĩrĩrĩ, mũthuri mũtumia nĩwe wa passive this idea. Yeah. I salute ladies. Yes. Tondũ nĩkĩo gũkĩrwo behind every successful man. Yeah. There is a woman. Very true. Atumia mapassivaga ona angĩ athuri o mangĩrĩ atongu makĩria korwo nĩ mathikĩrĩirie ũrĩa mũtumia augaga. No mũgĩkũyũ ugaga gĩaka gĩtĩkagio kĩarara. Kĩarara. No mũthuri ũyũ wa mũtumia ũyũ ndakararirie. Akĩroka gwĩta mabundi na magĩthogothania kanyũmba na gakĩigwo indo iria. Ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũregera rĩ ona ti ũrĩa gũgũcoka gũikare. Chapter oyo verse 15 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ta mũtumia ũcio. Mwĩte. Nake Elisha akiuga atĩrĩ ta mwĩte. Nake etwo akĩrũgama mũrango-inĩ. Nĩ mũtumia mũũgĩ etwo ndaroka ingĩrĩte nĩ mũhe kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa no mũndũrũ. No mũndũrũme. Hakuhĩ na ũrĩrĩ. Ĩni tondũ rĩu hau nĩho rĩu nĩwoka harĩa ngwendaga. Thikũ ici nĩ ũmuonagera i. Nĩ ũmuonagera i. Thikũ ici rĩ aingĩra athiĩ live na uge share. Share aikarire ũrĩrĩ. Feeling wonderful with Apostle Elisha. In bed. Share kindly. What a lovely moment. Thikũ ici rĩ ona nĩo maninaga ndungata. No ũyũ ndona aregera mũrango-inĩ. Yamenya haha ndigũkĩra. Makĩaria na ndungata arũgamĩte hau. Tondũ thĩinĩ wake she perceived ũyũ no. Yeah. Na mũndũ ũyũ wa Ngai akĩũria mũtumia ũcio nĩkĩ kwenda kũheo. Rita rĩa mbere ambire kũmũtũmĩra Gehazi. Ya Gehazi. Akĩmwĩra thiĩ ũrore nĩkĩ ekwenda kũheo. Mũtumia akiuga mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Nake ndungata ĩno ĩkĩũria Gehazi we ũgũkĩona agĩheo kĩ? Nake Gehazi akiuga kuma rĩrĩa tuokire gũkũ ndirĩ ndona mwana. Na mũthuri we nĩ mũkũrũ. Kwanja verse ĩrauga wega mũno na mũthuri we nĩ mũkũrũ. Ũguo chances cia mwana gũkũ gũti. Aya kuna. No Gehazi reka ithabu ĩkona ũrĩa nĩ mũkũrũ. Ũrĩa nĩ mũkũrũ. No niĩ ndĩ mwĩthĩ. Elisha wĩihũrĩrie. Mũthuri we nĩ mũkũrũ. Na gũkũ gũtirĩ mwana. Elisha aikarĩte ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa rĩ akiuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩngĩ tathomera verse 15. Nake 16. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ ihinda o ta rĩrĩ kĩmera kĩu kĩngĩ rĩ nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kana gaku ga kahĩĩ. Ũgakorwo ũnyitĩte kana Kana gaku gakahi na moko maku. Na moko maku. Atiriri, this miracle of a baby mutumia uyu ndanamiumagarira kunene. Niguo. Aca, ni kuohia ohia kirathimo kigeraga hake. Tondu ni ahetwo kumenya, ni ahetwo kumenya. Uyu ni urahitukira. Yes. Let me tell you something tonight. Na nikukwenda kwira mwiroreri wakwa. Kiria ingĩenda mundu wothe ahoyo tuko umuthi. Ni kindu kiu gitagwo kumenya. Kumenya. Ati ni ukamenya this my chance. Kumenya. This my opportunity. Kumenya. Tondu let me tell you, gutire kindu kiuru thino ta kuhitukwo ni opportunity. Tondu thina ni andu aria matamenyaga. Matamenyaga. Riria mwathani wao amacere. Imagine. Monaga ari ngoma angĩ nĩ kũhonoka mũno. Yes. Na menjire arĩa metagĩra mwathani oke nayo. Ũguo kĩra maĩ igũrũ nĩ ngoma. Nĩ ngoma. Angĩ nĩ ũrimũ ta ũcio ndakũgwetera wa nyamũ ciho. Ndamenyaga opportunity, ndamenyaga Ngai agĩũka. Na nĩkĩo ũkoraga athuri akũrũ koroga-inĩ. Mũthuri wa mĩaka 65 araikia gĩciko gĩa koroga ũguo agakĩrũmĩrĩra. Anake mamũragia mzae warĩ kũ? Ene buroti ici makĩgũra warĩ kũ? Githĩ mũtiri arika na mwanake ũcio araka. Imagine. No menya mũndũ ũcio ũrĩa ndarĩ mwaganu. Ĩhĩ. Mundu ucio nĩatũrĩtio thingu. Nĩguo. Kĩndũ kĩrĩa ekire no kwaga kũmenya. Kwaga kũmenya. Atĩ gũtirĩ mũndũ in life ũtarĩ Elisha wake ũrĩa ũgũkuĩire kĩama. Na Ngai nĩatũmaga agere harĩ we. We waga kũmũmenya rĩ, ũgĩtua no gathuri kageraga. Oh, and the opportunity is gone. Yeah. Daniel rĩ, Daniel chapter number 11, verse number 32 ũngĩhota gũteng'era ho nĩ wega mũno. Tũgũthiĩ marathon. Daniel chapter number 32. Kũrigwo nĩ kũmenya karango. Nĩ ũgwati mũnene. Ngatĩri njĩhi arakwĩra atĩrĩ. Bishop, hiki tupeleka pole pole. Hiki tulikupeleka pole pole. Hakuna haraka my friend. Hiyo ni pastor ni wa Lawrence. Thank you Annie. Hii maneno ni pole pole tu my friend. Wewe ukipeleka haraka inaharibika. Tamenya kumenya. Kumenya tu. Yaani Ngai akohe kiundu gya kuona mundu ugaspot ukamenya kirathimo gyakwa kia. Na wamenya niho kiri ndukamutige. Niguo. Acha. Tariu nie tondu nie ni njui we. Twacemania na hindi ciothe ni uheaga kiugo kia ugi. No ningĩkorwo nogete atĩa nĩguo ndĩrerire cege. Yes. Akorwo harĩ mũndũ itakera ndĩ mũnogu nĩwe. Thank you. Nĩ ũĩ. Tondũ nĩ ndamenyire. You perceived. Kũrĩ andũ mana igino andũ. Yeah. Magate opportunity kĩa biũ. Biũ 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 let me tell you. Ũkorwo nĩ opportunity kĩa biũ. Nĩguo. Wa mbere mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩ ũimaga mũndũ kũmenya. Nĩguo. Wa kerĩ andũ arĩa magĩaga mbeca. Kana andũ arĩa mambataga mũno. I would love to say it here. Yeah. Standom. Tutuike celeb. Karangũ rĩtwa rĩambate mũno. Mũno. The higher you go, kura, the cooler it becomes. Na gũkũ igũrũ nĩ kũhehu mũno. The more ũratiga ground. The more ground ndĩheragwo. Ũraingĩra no no hehu. The more ũgũcoka kuga nĩ kĩiye. Kara ground. Kataria kwa vichochoro. Ona wagĩa mbeca. Tiga gwĩtĩkĩra mũhĩtanie na Ngai. Ta imagine he boys iho ciaimirwo kũmenya. Kandi icio ciaikarirwo gũthiĩ wa Genesis chapter 11 makĩrana nĩ tũcarie ngumo itũ gũkũ thĩ. Na ngumo itũ ĩkĩonekana gwaka nyũmba. Yambate. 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 Yambate ma. Yambate tu. Tũkinyĩra mũthuri ũcio. Mũthenya ũmwe. Mũthuri ũcio akaigua twamwĩra ha. Ah, nĩtuoka. Surprise. Nĩ Ngai ũrerwo. Mũthuri thai. Rũcinĩ rũmwe kana thaa mũgwanja akĩrĩa ranji. Aigue erwo mũthuri thai. Kana ahithũkĩrwo nĩ mamwĩre surprise. Wĩciragia tũgũtũra kũrĩa thĩ ndio sisi. Rĩu Ngai amake. Kumekujo. Let me tell you. Na matiarĩ na itherũ because unity ũnyitanĩri ta imagine fellowship na unity nĩ inainagia igũrũ. Na ndũkanone mũndũ mũru gũkũ thĩ ta mũndũ menithanagia arata. Mũndũ ũngĩaria kiugo akũhĩtithania na mũndũ. Mũndũ ũcio nĩ makĩria ma mũrogi. Mũndũ ũingagĩra gatagatĩ ka ngwatanĩro ya andũ mangĩ Andũ mendaine. Andũ manyitanagĩra ona korwo nĩ igongona. Nĩkanonire ta rĩrĩa twakunũraga mũndũ gwĩtwo Mwangi Zakayo. Pastor Mwangi Zakayo. The coordination in between. It makes everything successful. It was so sweet. But rĩrĩa andũ moka maumanwo even in a family. Ũhoro ũcio nĩ watuĩka kĩriga na nĩ watuĩka wa tũhũ mbere ya Ngai. Rĩu rĩ andũ aya makire nyũmba ĩkĩhutia kũrĩa igũrũ ĩkĩambata nginya Ngai oĩ nĩ itherũ akĩrora akĩona aya Mũnara. Mũnara ũthiĩ. Ũyũ wa Babeli. Ngai akĩra arĩa makoragwo nao tondũ ndaikaraga e wiki. Kona mũndũ ũrĩa aikaria nĩ mũru gwĩ caitani. Agĩta kĩama. Agĩta kĩama. God is a social being. Ngai ndaraikara e wiki. Nĩ arĩa athuri 24. Na nyamũ inya tũtoĩ nĩkĩ ciĩkaga kũu. Nyamũ inya atĩ na ci muoyo. Ciragwo i muoyo. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kana nacio. No nĩ friend rĩ basi gũkĩrĩca. Tondũ na mũriũ agĩtagwo mũrũthi wa Juda. Nĩkĩmenya nyamũ icio nĩ irĩkũ. Agĩta kĩama. Mandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ makiuga nĩ tũthiĩi tũmatukanĩrie. Confusion yaumire hau. Nĩ tũthiĩi rĩu tũmatukanĩrie. Nĩgetha tondũ motive yao ti njega. Kĩrĩa marenda gwĩka rĩ, merana nĩ tũgĩe ngumo thĩ yothe. So the higher they went, the more they reached confusion. The cooler it became. Ũguo ũngĩkona ta warathimĩka, ona nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa me makanitha, wone ta rĩu mũndũ ta Karangũ, atĩ nĩwe ũteithagia pastor wanyu, nĩwe ũrĩhaga nyũmba, ũcio ndũkanakorwo wĩ tigiti yaku ya kũrema kanitha tondũ ũngĩũrio. Tĩrwo kĩrĩa ũrĩhaga rent. Na nĩwe wĩna tithe ĩrĩa nene kanitha. Na kanitha ũcio ndũngĩingatwo. Na ndũngĩũrio ndũ. Na speaker iria ikũu nĩ ciaku. Partners. Ũngĩgĩkua. Ndũĩ niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa atĩ partners. Igue Karangũ ũrĩa karauga atĩ partners. Na mũthenya ũmwe nderire andũ maume kanitha mainũke nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka. Andũ hakuhĩ 150 arĩa mahothaga ciringi 7. Ndamera rĩu mai kana njĩte borithi. Ndaiguire mũtumia mera mwarĩ Ciro, aya metha ĩyo nĩ itũ. Indo ciakwa cia gũithirio metha igũrũ ũguo. Cia gũithirio thĩ ũguo. Arĩ kanjũ. Makĩoyanĩra metha. Na no niĩ ndĩahunjia TV-inĩ. Ũmenye kwĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Nĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Yes. Ũhoro wĩgiĩ kũmenya. Pastor Chege Wawili, the reason why you are here, yes, the third one day you perceived what is in you. Niguo niguo. Ukinyita microphone ukiuga guoko kwa Jehova kwi wira-ini. Yes. Guoko kuu gugithondeka njira. Amen. Gũgĩgũtua mũtungatĩri na Niguo. mũnene Kenya. Niguo niguo. Kana gũgũte kĩrũndũ mũnene ekire. Gũtirĩ. Imagine kiugo wonderful. Wonderful. Kiugo gĩtũraga gĩthomagwo nginya dictionary, Oxford dictionary kĩrĩ oho. No nĩ ahetwo kũmenya atĩ kiugo kĩanahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ. Ngai akĩmũhe kũ perceive atĩ this only. Gĩtuĩka stepping stone. Niguo. Ti mũndũ ta mwĩrĩ. Amen. True. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Kengũhe ũhoro. Daniel augire thĩinĩ wa Daniel 11:32. Na message ĩno ndamĩthomire rita rĩa mbere 1998. Wow. Okay. That's when I read and preached that message for the first time. 1998. Hĩndĩ ya bomb blast. Yes. Muhari 11:32. 11:32. Ngũthomere Bishop. Ĩthomera. Nao andũ arĩa mendaga gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru rĩ, arĩa mahĩtithanagia andũ, arĩa me mũgarũ na Ngai, andũ a maheni, aiti thakame, mũrahuhũ, mũndũ andete ũhotomu, mũndũ ũtarĩhaga thirĩ, mũhũrithania, mũcogeri ngũĩ, mũiti wa thakame, mũiganĩrĩri igenyo, andũ acio me mũgarũ na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Daudi rĩ, acio me mũgarũ na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Lawi, ũrĩa mũthĩnjĩri rĩ, Ngai areka atĩa? Nĩo agathahia makĩria. Atawatia na jinsi zaidi. Atawatia na jinsi. Kabisi. Atawaharibu zaidi. Amagucĩrĩrie na ndeto cia wara. Acoke amagucĩrĩrie na wara getha manine. Nĩguo. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Andũ arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao. Arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao. Nĩo makagĩa na hinya makĩria. Makagĩa na hinya makĩria. Na mekage maũndũ ma ũcamba. But those who will know they are God will be strong and do exploit. Amen. Nĩ magekaga maũndũ ma ũcamba. Atĩrĩrĩ, maũndũ tu. Nĩ ũrĩ wona rori ici cikoragwo ci ndaihu na thutha cia magũrũ hakuhĩ 18. Cicuhũkaga tũtereba tũigana Carago. Na Carago no wathiĩ mũno. Gacuhũkaga kaigana Carago. Ngai. Rori ĩyo yumaga gatereba andũ makora nĩ ũyũ wĩna ĩyo. Geka ngirini gũkũ. Dada takwa ĩtagwo Chris. Chris wa marori. Aigana atĩa? Ĩkoragwo kũrĩa US. Ma Kibe nĩ mũnene. Kibe nĩ mũnene. Kibe wa Wiri. Kibe ũyũ nĩ mũnene. Ndĩrakwĩra tũmona Chris. Kaigana aigana ta microphone ĩno. Ona ũngĩmũkua na mũithikiri ndũngiuma karĩma-inĩ nĩ ta mabuku. Tano tũngĩkua ibuku ta Bible. Bible no ĩtũme ume mũithikiri. Ũtagwo tũmwo bookshop. Nĩ ta ibuku nginya ratiri. No mũndũ ũcio rori ĩrĩa aratwarithia ndĩrona Carago nĩcio atũrĩte twarithia. Nĩguo nĩguo. Yani rori ũrĩa ĩigana ĩgonyete rĩ, maciĩtaga nyoka. No ndereba ũrĩa ĩigana nĩ ta kangĩ getagwo gĩcohi. Ĩyo nako gaturera. Ĩyo na gĩcohiga. Piũ. Komu komagaru. Nginya ĩyo ngĩkona mũndũ mũmũ haha agacoka na mbere ũũ. Yani akoma kĩnene gĩkaumĩra. Mũndũ ũcio ndarĩ handũ. Mũndũ ũcio ndarĩ handũ hega. Na ndio mũndũ ũcio anyita rori. Ya magũrũ 22. Kĩingati nĩ ũraigua. Nĩ matereba ma marori. Matereba marori ũrĩa. Ĩta nginya nene karangu. Kau nĩ karagĩa nyama. Kau ona nĩ ga. Kau nĩ kau rĩ, kau nĩ njagĩrĩirwo kuona rori. Kau tigete, kau tigete rori. Kau tigete. Nĩ kwĩĩta. Ndakora andũ acio rĩ na ndereba cia matinga. Nona matinga maya menjaga bara. Ũrona ndereba ũrĩa wĩna rĩo rĩkĩgarũra ũũ. Mũndũ ũcio kĩrĩa kĩratũma eke ũguo rĩ, tondũ kwĩ maũndũ matabataraga icoka. Kwĩ maũndũ mabataraga just Ngai akũhe kũmenya. Atĩ we wĩ mũhe kũmenya. You'll do marvelous. Yes. You'll do exploit. Atĩ ũgĩkaga maũndũ andũ makoria no. O ũcio. Nginya andũ athuri makũria, and how old are you? He mũthuri ũmwe ĩ. Ndikũgweta nũ. Yes. Nĩ mũndũ mũnene mũno bũrũri ũyũ. Na nĩ anyararire mũno. Ngĩigua nginya ta ingĩtonya gĩthaka ta nyoka ũrĩa ĩthegeraga nyeki-inĩ. Tondũ ndathiĩte haha Kenyatta Road, ngĩthitwo nĩ mũthuri o mũtongu o mũteti, na ũcio ũrĩ mũteti Kenya. Arĩ ba thirikari ya mbere ya Kenyatta, no nĩ mũndũ mwĩtĩi na nĩ areka kũhurũka. Netu wa mũthũngũ. Aikarĩte gĩtĩ gĩa thutha kĩa VX, ĩndo V8 itiokĩte. E mũico ũrĩa gĩcicio-inĩ. Nake munene ũyũ mheshimiwa ũnjĩtĩte anyendete biũ. Nĩ arona ndĩ kamwana ũguo, no nĩ anjĩraga, JJ, niĩ nĩ ũgathiĩ kũnene mũno we. Niĩ nĩ ũgatuĩka mũndũ. No rĩu ũrĩa marĩ nake rĩ, aikaire mwena ũrĩa ndĩrenda gũtukana na Gĩkũyũ. Etua mũthũngũ. Niĩ rĩ mũthuri ũyũ mũteti he handũ endaga ndĩmũtware. Rĩu ndamweterera hau Kenyatta Road rĩ, rĩrĩa ngari yake arũgamire ngĩthiĩ gĩcicio-inĩ. Tũkĩanjia kwaria mheshimiwa, ona tũgũthiĩ na njĩra ĩno ti hanene, tũtigũkinya mũtomo. Kĩrora ũrĩa menake aikarĩte ũũ. Akenyiria. Yani nte gukua nginya nite naruo igite maguru moko haha gatagatĩ ka maguru. Akĩũria ũyũ marĩ nake atĩrĩrĩ, Stanley. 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 What do you do with this kind of people? Imagine na una darara kathie. What do you do with this kind of people, Stanley? Stanley nĩ ndũ? Nĩ Stanley. Ti gũkĩhinga, kũhinga barubu ciothe. Nĩ kũhinga nuthu. Kaingĩ ti mũgĩkũyũ wambatire. Nĩ mũndũ mũthiũ haya nginya aingĩra heho-inĩ. Rĩu onaga andũ mahana takataka. Rĩu niĩ andoraga ũguo akona ta ndaingĩrio kĩoro kana no tarĩ ngi ya kĩoro. Ngai niĩ ngĩrora mũthuri ũcio ũguo. Stanley. Stanley kĩmwĩra atĩrĩrĩ, he is my friend. Huyu nĩ mũrata wakwa akiuga agĩka, oh, oh, your friend? Okay, okay. Akĩrora mwana ũyũ ũngĩ. Atige kuona akoma. Ũmũthĩ ma Ngai nĩ mwega atĩ ndĩna thaa. Na ndinũka magũrũ matheri ndĩna kĩratũ. Tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa. Nĩguo nĩguo. Nĩ njũĩ Ngai wakwa. Amen. Ona kũngĩkinya mũthenya ũcio ndametereire ndĩ magũrũ rĩ, thaa ici ndithiaga na Very true. God is good. Tondũ niĩ ndiabatarire gũkorwo na mami Nairobi, kana godmother kana godfather. I just needed to know God. Amen. Na arĩa moĩ Ngai rĩ, ona kana thaa ici wĩ tĩri-inĩ rĩ, arĩa moĩ Ngai wao rĩ, arĩa mahetwo kũmenya rĩ, ũrĩa Ngai ahana na ũrĩa arutaga wĩra rĩ, ũrĩa kũbundithirio mũthĩ nĩ Bishop Muthee, atĩ kũmenya mĩgendere yake na operation ciake rĩ, ma no ũkagacĩra, no ũgakinya handũ. Hallelujah. Tũkũmakania wanarorwo manyira, kana wanetwo these kind of people. People. Yes, Stanley. Ĩmwaitĩrĩirio maguta ndungata ici, nĩgetha mũiguage tha wa mwĩkinaĩ, mwaigua mũkamenya temo ciake. Niĩ nĩ wega, nĩ wega arata akwa, nĩ hinya wa mahinya, nĩ ũũgĩ wa maũgĩ, njiyũraga njoya. Imeho. Karangũ wa mũraya, ndiũĩ kana nĩ ũraigua ciugo cia hinya. Kũrigwo nĩ kũmenya ona no gũtũme ũhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Yes. Opportunity will move. Opportunity will go. Niĩ ndaneta andũ mamu matarĩ aitũ. Nĩguo. Nĩ kũrora mũtumia ũcio ũguo ngamenya haha he kĩndũ. Kamwĩta mamu. Hey, mamu iria njetanĩte Nairobi rĩ. Rĩu rĩ. Mũndũ witũ, ĩ anko. Ona ndũna kũmwĩta mamu. Ũtakĩrĩ kĩndũ ũraruci. Ũtina kũnyihia. Inathuri ĩno ĩgĩthekerera. Ndwĩrageria rĩu kũ imagine Bishop Stiniri. Ĩtana mamu. Stiniri. Mamu. Mamu iria njĩtanĩte Nairobi rĩ. Hei mũndũ witũ. Nĩgetha nda rwa rũrũ rwa nda rũtikanyitane na mũgongo. Hagĩe kĩndũ nda. Ngetana niko. Ngona gĩa kũrĩa. Nĩ kũrora ũguo ũkarora mũndũ ũyũ ũkona mũndũ ũyũ ingĩmũnyihĩria tu. Ndĩmwĩte mamu. Akina ngũrũga handũ. Mũtumia mũrata wakwa. Na ndikwenda kũmũgweta haha tondũ mũrata wakwa mũno. Nĩ ndamenyire nduka yakwa nĩ ĩkũhara. Na harĩa twerekeire ma biũ biũ. Ti kwega. Ti kwega. You perceived. Njĩtagwo Njita Njoki. Akoragwo na nduka nene mũno harĩa ĩtagwo Gawa Cosmetics. Harĩa Nyakĩo House. Ũkanyonia ngamwĩta mamu. Ndari yuritangi. Ndathire ngĩmwĩta mamu ngĩmwĩra mamu. I'm your son. I'm your son. Na rĩu ti kwega. Rĩu ti rĩrĩa ndĩragũraga kaci. Maũndũ makwa ti mega. Rĩu ti hega. Akĩnjĩra my son. Gũkũ gwakwa. Kĩrĩa gĩothe ũkenda neagwo. Yes. Bata nĩ ũgathiĩ ũkendia ũkarĩa. Nduka yakwa nĩ yasurvivire for almost 2 years. Mũtumia ũcio. Nĩ mũtumia ũcio. Nĩ kũheo kũmenya. Thĩinĩ waku. You perceived. Ndabataraga o kũnyiha. O kũnyiha. Na ndĩmwĩre ma. Ndĩraondi ti kwega. Ai generation ĩrĩa ĩgũkũ ĩgĩtĩkĩtie ground nĩ kwega na gũtarĩ kwega. Akĩrĩ kĩũrona magĩthinĩkana ground ti njega no ĩna andũ marathiĩ mbere atĩ mbere iko sawa. Kũ? Imagine ũrararĩra ũrararĩra ma biũ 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 biũ. Kwĩna mũndũ ũngĩkũhe Na ndũngĩhota gũswallow pride. ndũngĩhota. Wĩta karango ka bro. Ũyũ nĩ mĩaka 9 na nĩ ndakorwo ndamwĩra ũyũ. Ndaikarĩte harĩa Amazon. Ngĩona mũkũrinũ ũraina atĩ anga wĩ mũtaranĩrie. Ngĩka ithabu niĩ ndiainĩte na ndanjũĩ. Ngĩmenya gwakwa nĩ gũkũrarĩrwo. Ngĩikũrũka ngĩmwĩra wĩ mwega. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na nĩ njũĩ nawe niĩ ndĩ fan waku. Nĩ njũĩ wĩtagwo Chege wa Wiri. Ndagũthaitha my brother. My brother. He 200. Very true. Na ndio ina uliona kile mũkũrinũ. Yes. Wega. Mũkũrinũ. Mũtheru mũno. Arĩ mũtheru mũno. Ngoja ngĩkona mũyuthi mũtheru mũno hau hena ndaimono. Ngĩmwĩra niĩ ndagũthaitha. Ngĩkona mũyuthi mũtheru hena ngoma. Hena demon of poverty. Akĩrĩ ho. Ngĩmwĩra ndagũthaitha. Chege wa Wiri. Nengera maigana? Merĩ. Merĩ. Nĩ akũneire. Akĩnengera 500 akĩnjĩra ndĩmũcokerie 3. Angĩreka athiĩ ndore kana nĩ egũcoka. Na ndirĩ Ũthime wĩhokeku. na ndirĩ ndariganĩrwo nginya ũmũthĩ. Na nĩ mĩaka 9. Na no kũnyiha wanyiha. Tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩekire. Tondũ ndaikaraga harĩa Korogoco. Na nĩ ndamenyaga ndaga gwĩtia kuma haha nginya Korogoco nĩ magũrũ. No rĩu ndaswallow pride yakwa. Ngĩhoya Chege merĩ. Ngĩrĩha kĩbaũ. Twarũgamaga ngari na 10. Yes. Kũrũgama kwarĩ 10. Kũrũgama nĩ 10. Na reke ngwĩre nĩ ciarĩirwo thikũ 3. Mbeca icio. Korwo ndiameririe mwĩtĩo wakwa. Ngĩkũrũke. No ũngĩararĩire. Nĩ ingĩararĩire. No mũthĩ nĩwe ũyũ haha. Tondũ nĩ woĩ Ngai waku. You knew you are God. Andũ arĩa tũrarĩria ũmũthĩ rĩ. Kana ngũmatete opportunity ta icio. Ngai akamũrehera mũndũ. Cuhũra andũ Bishop. Ngai agakũrehera. Nginya kũhika. Ĩno airĩtu meho mathiaga kũũrio. Agakũrora ũguo. Nginya wainũka ũgathiĩ ũkarora gĩcicio-inĩ kana wĩna thĩna. Ũkerora wĩna nguo na ũkerora ũtarĩ. Ũhore thĩna wĩha nĩ dental formula kana wĩ wa salvage nĩ repair yekirwo ũru nĩ rangi mũhũre ũru. Kana body ĩtagwo atĩa? Body check. Body check. Ĩkĩinama cethi ĩkĩheta. Yani ũkarigwo atĩrĩrĩ. Yani kũringana na ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio andora. Yani handũ akwĩrwo rĩmwe brother ndirahika. Yes. O rĩmwe tu. Yani nĩ nginya ageka ũguo. Nĩ gũkũvario rĩu. Nginya agakũria you me you mean me you you. Acoka geka yes. Yak. Reke ngwĩre. Andũ ta acio nĩo macokaga kũria wandugu. Tondũ reke ngwĩre kaũndũ ga atumia. Atumia makwa mahana ngari. O mwaka hena namba njerũ yumaga. Very true. Rĩu mũndũ ũrarĩ na DG nĩ ngũrũ mũno. Nĩguo. Tondũ nĩ haraumire DJ DJ. O mwaka form 4 nĩ ĩrekagĩrĩria. DK. Nginya na nginya CBC. No irarekereria. University o mwaka nĩrekagĩrĩria na brand new. We nawe ndũratara kuma mathukuru kumĩte modero cigana thutha ũcio na no rũmire ũreka ũũ wamenya ũguo reke ngwĩre ũcokaga kwĩra yuthi mũyuthi nĩ mũtigĩtwo kĩaragia brother kamũtake nĩ ũticakagia mũtanyonaga ndakwĩra ayuthi magagwĩtaga anti atĩ nginya mekaga ũguo kĩngĩ arĩ ithe witũ mũkĩ mũtanũtaga nginya na no ngĩendete Ngai ũragia wa ndugu na gwĩ comfort na nyĩmbo wathiĩ ciũngano-inĩ nĩgetha wonithie anake ũcio ti ũndũ na ũhiki-inĩ ũigege ũhiki-inĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwo mũthĩ rũciũ thire no kauga hĩhĩ nĩ kwĩhe hinya tondũ nĩ wateire mbaũ when you had the opportunity yeah ũkĩaga kũmenya ũkĩaga kũmenya nĩ kaba hiki ũikare ũikare nĩ kaba hiki ũikare na ndũrie kĩrĩgĩrĩro hĩhĩ Dr. Kamau Waranet, asante sana. Nĩwageithio nĩ ndagĩtarĩ Waranet na Senator IG aranjĩra ngũgeithie mũno na ngeithie Mr. Karango na ndĩmwĩre kiugo nĩ kĩega mũno nĩ senator witũ. Rĩu ta ũcio kwanja rĩ twambe tũrume we gũtuĩka senator rĩ nĩ wa mbarĩ yao aciarĩtwo nĩ cibũ ũrĩkũ ithe nũ nyina nũ nĩ kwĩmenya kwĩmenya tu na kwĩ position akĩmenya ũrĩa arauga augaga oro ũguo ona akorwo andũ othe tiguo marauga kũu nĩkuo kũmenya kũrĩa tugire ndirikana ngwĩrire atĩrĩrĩ ngui nĩ ũĩ nĩ ngui no nĩ yaregeire mũciĩ nĩguo ĩgũragĩrwo irio na kũingĩrio hingũrĩrai ngui hingĩrai ngui Hĩtai ngui hĩtai ngui ngũkũ itirĩ na irio ngũkũ itirĩ irio hata nyamũ ĩyo mbũke kinyĩra nyoni wenzake nĩka hapo nyumbani kutusumbua na ĩrĩagwo nĩ mwĩyenderi na ageni mũgeni agĩkinya ũguo mũthũrai mwera ũrĩa nginya ona nĩ mũgeni ũcagũraga mũgeni ũcagũraga na nĩ kũrĩ arĩ a ithe witũ mahana ngũkũ ona arĩ ithe witũ ona arĩ ithe witũ marĩagwo nĩ mwĩyenderi macagũragĩrwo bara morotagwo na cabi ũguo na cabi nyite sasa tani aimire kĩrathi ndĩrarĩa ũyũ mwera ũyũ rĩ nĩguo ngũrĩa nĩguo ũrandaria gĩgathira rĩ mwera ũyũ ũrĩtwo kũigana reke ngwĩre nĩgetha ũthondeke njuĩrĩ nĩgetha wone makeup na mũthenya wa ũhiki ũiguaga akiuga atĩ niĩ nĩ ndeng'erete ihenya rĩakwa o kũigana nĩ ndũĩte andũ ta acio matiagĩrĩire na mũthenya wa ũhiki ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtio Karango acio nĩ mũthenya wa ũhiki makona hangover tondũ atanoka kũhika rĩ sponsor rĩ na rĩrĩa sponsor finally niĩ nĩ ngwenda kũgĩa mũciĩ nake sponsor aramwĩra akorwo ũrahika rũciũ no nginya tũraranie ngugĩre ũhoro ngugĩre ũhoro tũraranie ngugĩre ũhoro rĩu ona mũhikie na toro araire akiuga ũhoro ndĩrang'oma nĩ kwaga kwĩmenya nĩ gwĩtua ngũkũ but if you declare yeah ũmbũkĩte ta nyoni iria ingĩ yes nyoni icio itiagaga gĩa kũrĩa kwĩ igunyũ Ngai arekagio kĩroko oh yes itũragia nyoni icio na kwĩ mbembe na ngano cia itonga Ngai ahea nyoni icio agathaia gĩtonga kũgĩra gũthiĩ kũgetha na ihenya nĩgetha nyoni ihũne kwĩ mũciĩ etereire irio cia nduka na kũhingũrĩrwo Karango wa Mũraya no ageithio nĩ Pastor Sir James inyuĩ nĩ mwĩũĩ auga nĩ aigua kiugo kĩu kĩa Jimmy Pastor Sir nĩ ayũĩ nona ina kwĩyũria nginya na gĩikamba Everett Maina wa Utisi arauga atĩ nĩ kwĩmenya gwatũmire arũgamie mathiko ma Moi biũ biũ acio daring men niĩ ndĩmatambũrĩte mũno kwĩmenya ũkahũthĩrwo ũru aca ndakũrĩa wemenya ndũkahingĩrwo atĩ kwĩ mathaa ũhingagĩrwo na kwĩ marĩa ũhingũragĩrwo kwĩ mathaa marĩa ũheagwo irio na marĩa ũkaga kũhatĩrwo aca aca na kwĩmenya na kũmenya ũmenye Ngai waku you are positioned atĩ you'll do exploit tareke ngwĩre he njamba ĩmwe ndambũraga mũno yarorire ũguo yarĩ athiritũ ya Yahudi Akĩrora Ayahudi kwanja ndiarĩ a kanitha wa Jesu arĩ mũkristo na arĩ mũnene kwanja wa ndini ĩyo na thiritũ. Akĩrora ũguo akĩrora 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 akĩona ai ona harĩa kũrerwo mũndũ ũyũ mũndũ wa Ngai ĩgĩtaima wabici ikĩhingwo gatuma gakĩingĩra yatindĩte mũthenya atũmĩte anake mamenye kwa Jesu nĩkũ. Gwatuka rĩ thuri ĩyo yetagwo Nikodema Jesu ũndũ gatuma kaingĩra iguire kĩingĩra kĩmũria mũthuri wĩ mwega nĩ Nikodema ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũreka nĩ matũmenyithĩtie atĩ we umĩte kwĩ Ngai igũrũ. Jesu akĩrora thaa kĩmenya woka ũtukũ ndũkonwo nĩ Ayahudi tondũ mũthenya uma gĩkundi kĩrĩa gĩkũhũraga no ngoro-inĩ nĩ ũĩ na gũtirĩ mũndũ warĩgĩire mũnyaka ta thuri ĩyo tondũ yeherire gatagatĩ ka arĩa maramũhũra kũrĩa andũ mahũraga mũndũ matoĩ no thuri ĩyo na yarĩ mũnene ĩgĩcema ĩgĩcema ĩkĩmũkora ũtukũ na nĩkĩo ona crusade twĩkaga o ta korwo gwatuka tondũ ndingĩmatuĩka kwa Jesu mũthenya. Ona Nicodemus ma Nikodema kwagia mairia tondũ ũmenye cikĩhĩtũka rita rĩa mbere thaa kenda-inĩ rĩ cikũragia nĩkĩ tũrĩa tũreka harĩa nĩ nini ware rĩu magĩcoka rĩ nĩgũtũmenya na nĩwona tondũ tũkũmenaga njana iria harĩ ũndũ cikugaga mwega magoka na nĩkĩo twĩraga aya angĩ othe mũinamie maitho ithuothe tũinamie maitho mbere ya Ngai kama kila njicho limefungwa na kila uso umeinama wale wangependa kumpokea Yesu kama Mwokozi inua mkono na jicho lote liwe limefungwa niki kula higo niki nigetha Nikodema oke kwa Jesu tu. Oh yes. Amen. Tondu nioi kiria tarenda kuonania ni ati nioi no nioi ati uyu ni mwathani. So he had to go there na kumenya ile guku kwa Nikodema ati uyu ni mwathani ri nikuo gwacenjirie maisha make na guthi kumwira ni njui I perceive I do perceive na giki nikio njukire kumuhunjiria iwe neroreria just have the spirit of perceiving. Amen. Handu hakumenaga mundu na ngoro ona mundu ukanyururia atiriri ndirenda kuga umenye Ngai. Ngai nĩagagũteithia kwĩmenya. Otherwise you'll be useless. You'll be useless. You'll be valuable but useless. Anake mena hinya kaya Amosi arie thiini wa roho akiuga ati thaka cia irĩtu nĩ ikaringĩka nĩguo ati na anake makagũaga nĩ nyota. Can you imagine ati thaka cia irĩtu nĩ ikaringĩka na anake njamba monganagio bara at that time will come rĩrĩa generation ikerigwo nerigwo nĩ Ngai wao na makorwo matiramenya kũrĩa mathiaga ũthaka wa irĩtu ũkanangĩrwo thĩ uthiri wa anake na icoka ciao igatiganĩrio ngatho cia mathiko te ngatho cia mũico nĩ cia arĩa marathondekire mũciĩ ũyũ wa mũtigaire na ndione anake ta 400 gĩcagi matũragio ngatho tu na kũrumwo nĩ cibũ to cibũ aheo ihinda ri handũ-inĩ ha thirikari matongoretio ambagĩrĩria na ũhoreri nĩndamũgeithia na akambia kuga atumia na athuri mũtungatĩri all protocols observed mwathani agocwo nĩ cibũ itũra rĩrĩ na mũrĩ anyiti ũgeni andũ arĩa maumire Nairobi na Nyeri na andũ a Naikuru no ndĩ kaũndũ ngwenda kũgweta anake a gũkũ thirikari ĩ maitho akabati aki kabati aki thirikari ĩ maitho na nĩ tũrarũmanĩrĩra na inyuĩ rĩu rĩ makathirite no makaingĩria heho marĩgĩra muoyo he mũcokia wa ngatho na hĩndĩ mũndũ ũcio aikarĩte gĩcagi ũguo nĩaregire gũka Nairobi ndagakue nĩaregire kumĩra hau hau karũnga ndagakue nĩaregire gũthiĩ Ndemi ndakararĩre nĩaregire gũthiĩ Karau akarĩmi nĩaregire kuma mũciĩ agĩikara ahingũragĩrwo ta ngũkũ akĩhingagĩrwo na kwamũkĩra ngatho niĩ ndarĩ hau ndamũkĩrire ngatho mwaka ũyũ ũmwe ngĩrora ndirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga matumbo na ngatho ngĩcomoka kaimbaga ta igego ona rĩa twathomaga na wanyina akũi arohurũka ũhoro manyendete mũno maribinĩtaga maigua nĩ ngũthiĩ makanjĩra ĩhĩ raini ya roho kuna siri ndani ya duma nĩ ũndũ wa River Station Jehova rina kamenya manjĩraga njikare kũu marima mari naĩ atĩ nũ ũrĩhũraga ndarama tondũ haha rĩ karango witũ handa hahũthĩire Ngai harĩ homũ na tũngĩageithanire ũngĩaiguire tarĩ ihiga nĩ ndarama na nĩgũkoragwo no nginya kũngĩkorirwo ndarama several tondũ nĩ igũtũrĩkanga ndanyita ũguo rĩu atumia acio maigua nĩ ngũthiĩ ma manjĩraga ĩtĩkĩra tu Ngai akũrikaindĩre o gũkũ tondũ we nĩ rikaina no karibanĩtĩre o gũkũ Tondu niwe ni ribuna. Ati hindi ria na Ngai egukuriba burera okaimbaga na kuriba ikira tatira handu Ngai atari. Na ribune. Ndakiribuna Wednesday fellowship we. Ande tukariba ine. Ngerora ngiona hai. Iko siri. Nake maitu rokathi nake no. Neuga ndekugurira mundu rume muru maguta. Hehe na nguo. Mundu mundu we mami ni mwaki wa thikũ. Ndauga mundu rume muru. Nginya ngikinya guthimagirwo irio. Irio icio ni cia mbia cigana. Finally agikura murango. Mena Jerry witũ magiota. Murango wako waku kuria wakomaga. Kuria ndakomaga. Nyumĩte fellowship ya ũtukũ rĩ. Na twarikia ngwatĩra twahurũka ngirũgwe na imwana ciĩtagwo acege. Ũhuhĩte mĩrũri. Ngĩũka kĩndũ thaa 7. Ndarorire ngĩona mũrango wakwa nĩ mũirũ. Ngĩciria nĩ rangi mahakĩire. Kumbe nĩ nduma. Ya nĩ mũkũre. Na ti mũkũre ũkaigwo hau nĩ muote. Nĩ muote. Ngĩmenya rĩu this is the time yakwa ya kumagara. Nĩ ndemenya. Nĩ ndakoretwo ndamenya Bibilia ũrĩa yugaga atĩ Ngai erire Ibrahimu thiĩ. Ndamũrire nĩkũ. Ngĩtĩkia Ngai ũyũ wathiĩ. Hunjagĩria andũ nginya rũraya. Just go. Nĩguo Bibilia yugaga nĩ ngakũrathima ũgĩthiĩ na ũgĩcoka. No Bibilia ndiugaga nĩ ũgĩthiĩ kũ. Onakorwo kũhũra strap. Bata nĩ ũthiĩ. Ũkona mũndũ ũrakũra atĩ ngoretwo haha mũciĩ kuma Aramithi ndirĩ ndauma. Ngoretwo haha. Ũcio nĩ gũthira arathirwo nĩ depression. Ndĩraugire ngoretwo ona ngĩtira ndirĩ ndoima. Stage 4. Hĩndĩ thikũ yakwa ũcio nĩ ũcio. Ona kũndũ tũrathiĩ tũhũre stra ũguo. Ũkĩre kĩrathimo gĩa ũgĩthiĩ. Amen. Na ũgĩcoka. Amen. Ona Bibilia yuga ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ kĩ? Nĩ ikoro rĩa njĩra. Ũngĩgĩkora ikoro irĩkie. Ĩ nĩguo. Ũngĩkora ngari ya security kana kibikibi ya security ĩrekirie ithandũkũ. Na rĩna kang'otore. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Tondũ kamenya Ngai wao. They'll be strong. Na nĩ marĩkaga maũndũ ma ũcamba. Kiugo kĩega mũno mũno mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Kuma kwi Dr. Bishop JJ. Nĩguo mũthĩ nĩ ũtukũ wa kũrania atĩrĩrĩ Pastor Chege wa Wiri. Yes. We nĩ wĩyũĩ. Ndoreke ngohe kohoro kangĩ haha Pastor Chege ũkũmakia mũno. Ndũkarehe. Ibuku rĩa Ruthu 3 rĩ, mũhari wa 18 rĩ, hakĩrĩ ũhoro mwarie mũno hau ũngĩgũkenia. Chege ndũthome. Betty wa Macharia, thank you. Beatrice. Beatrice. Choice. Nĩ kwĩmenya emenyire. Kangĩ magũtiarĩ kũhũthũ. Rĩu mũndũ ta Betty rĩ. Githĩ ti mũndũ kwĩmenya nake eihuria biũ among others. Wega. Na occupy space yake. Na nĩ gũikarĩra na mere hakuna kusukumwa. Senior chief wĩtagwo Mũrage. Tiga nĩ kwĩmenya akiuma kũrĩa kwao Corai. Akĩmenya Ngai wake. Kwao nĩ Corai. Nĩ Corai. No nĩ moĩ kwao makoragwo makĩte kĩanda wa demu ya Batero. Kũngĩtuĩka. Na nĩ ĩtuĩkaga nĩ ĩrĩga gũtuĩka. Cibũ nĩ athonga. Pastor Radia Mackenzie. Mũndũ gwĩtwo Karangũ. Pastor Radia Mackenzie. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga nĩ kũmenya. Nĩguo. Kũmũtũragia umo njagiri. Ĩno wamenya Ngai atũmaga wĩmenye. Nĩguo. Potentiality ĩrĩa hithe thĩinĩ waku. Na mi mbuthoraga anyhow. Kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩ, never ignore anybody. Never ignore relationship. I say this here. Tiga ndathikire nyengece. Ingĩrĩ ribarori ũguo no korwo ingĩrĩ amĩra. Nĩguo. But that made me shoot. Amen. Rĩu inyuĩ mũrakorire mũrokire kwĩna atũmeme na na coro na ndũ yakwa ya mbere kwaria nĩ Central Station. Ya VUK. Mũrango ũcio ndũngĩahingũrĩirwo mwana tani wa mũthĩni. Mũndũ ũtoĩkaine na ũtarĩ wao. Ngai arogocwo nĩ kĩgia wa Esther. Amen. O kĩgia rĩrĩa anyonire. Na ti mũhonoku nĩ mũini wa ndaci. Nĩguo. No anyona nĩ erire arĩa angĩ. DK mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Amen. Na mwanake ũyũ Amen. ũyũ nĩ ngũinua. Amen. Na rĩrĩa ndahanire ta ngũte mbaũ. Maitũ Julia Rusi. Kĩndũmanĩra gwakwa wabici. Akĩnjĩra ndĩrakũhũra nginya na mũcibi we. Ndĩrenda wambe ũcokie hakiri, come back to your senses. Ũmenye njogu yandĩkagĩrwo thigari nĩkĩ. Njogu na nĩ nyamũ. Gũkorwo na mũguongo tu. Nĩ nyandĩkĩre jeci thigari cia ngĩmu na ikaheo ndege. Nĩkwĩmenya. Na ikaheo mĩcinga. Na ũkĩre mũnyama. Mũnyama tu. Mũnyama mvugo. Nĩ ũndũ wa mũguongo. Nĩ ũndũ wa mũguongo. Ta imagine kwĩ mũthigari wĩ nja thaa ici na ti mbiara akĩrĩ. Heho-inĩ. Ena bunduki njithirio. Akĩrangĩra nyamũ ĩ nyũmba kwayo. Nyamũ ĩũĩ. Ĩũĩ tondũ nyũmba kwayo nĩ ĩrarĩte nja. Na hĩndĩ ĩyo ũrona andũ me muoyo makiuga TV-inĩ tũtirenda ndakiurĩte turambia serikali ingiria kati jana pale kulivunjwa duka fulani libua ngũkũ cia mũtumia haha nĩ irathire mbũri ciakwa nĩ thiu tũrahoya ũgitĩri. Njogu hena njogu ĩna mũthigari thutha tondũ kwanyu kwagĩrĩire kũiywo. Aya. Na thirikari rĩ. Wĩra ona mwagĩrĩire kũiywo tondũ thirikari yarora kĩrĩa kĩoya kwanyu rĩ. Ndĩrona ona Igoti. Ĩrona kaba ĩrangĩre njogu. Kama thabu ikara thigari endani kwa polisi. Chunga wanyama wachana. Wacha wajichunge. Hiyo ni mheshimiwa Kururia. Ni mheshimiwa etagwo mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia. Arauga onake tiga nĩ Kururia. Kururia rĩ rĩu thaa ici na mũthigari. Nĩaragĩire mũguongo. Nĩaragĩire mũguongo. Nĩarahĩtũkire bunge. Rĩu egũkorwo nĩ mũthigari armed. No rĩrĩa ararĩ haha Ruiru rĩ jichunge. Athiarĩ. Ũige ngari thĩ. Arauma gũthurwo nĩ anake. No rĩu nĩ ũndũ wa kwĩmenya. Salute. Wage mũguongo. Security. Ndakorwo mheshimiwa anu wa mũratha njĩra atĩrĩ. Atĩ tiga nĩ kwĩmenya. Kwĩ hĩndĩ okĩrĩte akaigua ni ũrĩa ndacambio na ũhoro wa keki. Koja he mũndũ ũmwe wamwe watindaga rwĩmbo rwake. The whole day. Arokagĩra wa mũratha ta cai. Na nĩamakuhĩrĩria. Rĩu rĩ. Rĩu mũndũ athiaga kahora ũguo ũgacoka ũkaigua na tiwe ona ndwarĩ mũrũgamo waku. Nĩ tondũ Ngai nake nĩ okaga. Arĩa mamenya. Ngai wao wega. Arĩa mamenya Ngai wao. Gũtirĩ makaria wĩ wao. Aca Ngai ameragia mũguongo kahora. Nĩguo. Ũkagĩa value. Amen. Ndĩronire mathiko-inĩ handũ twarĩ. Nĩndĩreraga Betty story. Akana twarĩ nawe. Yeah. Twakinya mathiko twa marĩ na ngari ta 479 90. 479 na 90. Mũndũ tũkũrĩkanĩra rũciũ nĩ tũkonana. Ndikahota. No nginya wĩimĩrie mũthuri. We nĩwe Ngai waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Nĩguo nĩguo. Ai, na nĩkĩo tũtakariganĩrwo gũcoka haha. Nĩguo. Tũririkanĩire. Nĩguo. Twaingĩra ũguo na ngari yakwa twarĩ na gĩcohi. Thigari iria ciarĩ kũu nĩ cia AP. Na G4 na matukanĩte na Securica. Ngari ciekagwo ũguo. Cingĩgekwo. Ngari rĩ ciekagwo ũguo. Matakaya rĩ cikaingĩra. Matakaya. O ngari ikarũgamio. Ngari ikarũgamio, ngari ikaitonyio gĩthaka. Mona ngari irathiĩ gĩthaka. Ngari ngari itiheagwo parking. Ndũĩ ngari ti njega. Ngari ti njega. Ngari ĩno nĩ ciũragaga andũ. Ndũkanende ũhoro wa ngari. Etha matakaya. Na nĩguo njĩraga Betty. Njĩraga Betty ti ngari. Gũra matakaya. Nĩ gũkũraga. Ngari nĩ gũkũraga. Ona nĩ ũrĩpakagwo gĩthaka. Ngari no rĩ ikoragwo mwena pamwe na nyamũ. Na mĩthige na nyamũ cia thĩ. Tondũ andũ a thĩ rĩ matĩagĩra andũ mao. Mũgunyi. Matĩagĩra andũ maũthĩ. Na Queen Jane atwĩrire atĩrĩrĩ, ritho rĩtienda kĩndũ gĩka atĩa? Kĩhĩnju. Rĩtienda kĩndũ kĩhĩndu. Na maitho ma andũ a thĩ. Nginya Ngai nĩoĩ erire Samueli niĩ ndihana ta andũ a thĩ. Yes, yes, yes. Ũrĩa andũ a thĩ meka ũguo Ngai nĩatũĩ. No ndangĩtũria akĩũĩ ũguo nĩguo tũkaga. Tũroraga andũ arĩa athaka. Arĩa meriri. Ke ngũhe ũhoro. Ngari tũgĩkwo ũguo. Ngari iria ciarĩ mbere yakwa igĩkwo ũguo. Twakinya itũ kĩoni. Ngĩra nĩ wona andũ a thĩ. Ũguo thĩ nĩguo ĩikara. Rĩu twaheo rũtha tondũ wa kĩrĩa ũrĩa tũhana. Aya angĩ no andũ. No rĩu mekũrĩa rungu rwa mĩtĩ. Nginya ingĩ nĩ irakwama matĩri-inĩ. Ithuĩ rĩu tondũ ũrĩa tuoka. Tũkĩingĩra. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ. Kũrĩ ngari na matakaya. Matakaya nĩ njegega. Matakaya ona ndũnogaga mũno ũgĩthiĩ thabarĩ. Ngari nĩ ũkũnoga. Rĩu rĩ. No twĩna time ndĩmwĩre ũhoro ũcio. Twĩna ihinda ĩ. Ũhoro ũcio waumire Mwangi baba. Ahũrire gĩtonga kĩrata gĩake thimũ gĩkamũria Mwangi. Ngwĩrĩre gwakwa. Ũroka na matatũ kana wĩna ngari? Akĩmwĩra ndĩna ngari. Ngari kana matakaya? Akĩmwĩra ndĩna ngari. Ya namba cigana? Namba plate ngari cia tene ciarĩ na ithathatũ. No ici nĩ kona stroke mũico. Akĩmwĩra mũgwanja akĩmwĩra nĩ ũkĩgeretie. Ũka. Akinya rĩ gwake amũkora amwĩrire atĩrĩrĩ, he ho nĩ ũgeretie mwanake no ngari nĩ ĩgũkũraga. Tigana na ngari. Gũra matakaya. Etha matakaya. Ngari ngari nĩ ciũragaga andũ. Ngari ti njega. Nĩ ĩndũ arĩa rĩu itonga ikacindi ithuaga ũguo. Rĩu ngari rĩ nĩ ciũragĩte andũ mũno ti njega. Ho rĩmwe gakahiũka. Tigana ngari acaria etha matakaya. Ningĩ ona wĩna matakaya nĩ ũgũtĩo. Rĩu gĩtonga kĩu gĩkĩnjĩma tũmenye matakaya. Rĩu rĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya thĩna ũrĩa ĩikaragwo, Yes. ũkambĩrĩria na kwĩmenya we, then you position yourself. When you position yourself, the opportunity is right there. Amen. You don't need a sponsor. They will come. Wamera muguongo borithi nĩ igoka. Haraumĩrire mwanake haha ũrateng'era, my friend, na tũtirĩ tuonana, etagwo Ferdinand Omanyara. Ahonjagwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ Jeff, augage ndarĩ sponsor ona tigiti nĩ gwethethaga na nĩwe wĩrĩhagĩra mazoezi. Thaa ici ndĩronire agĩteng'era rũraya na kĩratũ kĩa Nike. When you move, mwalimu wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ wa physics, when energy moves, work is done. Simple. Very true. Simple. Arĩa makamenya Ngai wao, Ngai akamahe kwĩmenya. The potentiality in you Jesus, Jesus. will be. Ta rĩu iria rĩ, iria itomwakire bataraga rĩkambata rĩtambatĩtio nĩ kĩndũ. Andũ arĩa maremenya haha marauga atĩrĩrĩ, Bishop umuthi nĩ agũbatara soda yakwa. Andũ arĩa maremenya, arĩa maremenya nĩo mararia. Harĩ mũthuri wendagia matakaya etagwo Kariuki chairman. Tanyai mena tanyai harĩa Ngara, Ngara nĩ arata beti mũno. Arauga niĩ ona ũmũthĩ tondũ nĩ ndamenya. Yes. Na Bishop nĩ arandeithia kwĩmenya, ũyũ nĩ akũnyua thota wakwa. Bas bas. Andũ nĩ mambia kwĩmenya. Bon appetit. Na good appetite. I wish myself good appetite. Nĩndehoera kũhota kũrĩa indo iria mũthuri ũcio akũha. Mũrata wakwa wĩtagwo Cege wa Cookies, ũcio akoragwo na kambuni nene mũno kũrĩa ya kũruga cookies kũrĩa Right Industry. Aranjĩra Karangũ nĩ ndemenya. Yes. Tondũ ndireyũĩ. Amen. Tamaka nĩ andũ aingĩ mũno. Nginya Kabenjo. Minga Steve, Reverend Abel, Dr. Kamauara Neti, Jerry wa Uji. Jerry wa Uji nĩ kwĩmenya kwanja ũcio. Senator IG arauga atĩrĩrĩ, Karangu niĩ matiga nĩ kwĩmenya. That is it. Ingĩathirire tene. Biũ. Angĩ nĩ mũthinĩkanu. Ona Jerry wa Uji we nĩ rũgano rwake we. Wega. Kuma children home nginya Tatĩra rĩu andũ a matakaya. Nginya andũ a matakaya. No imagine mũtumia waku. Our mom, Senator. Yes. Senator. Rĩu kwĩ haha rĩu niĩ no anyandĩkire. That is true. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona niĩ Karangu, Yes. tiga nĩ kũmenya ndamenyire na ngĩmenya ona gũkũ nyonaga ndangĩrĩ kuo. Ye ekire ũguo ĩ, anyona rĩ, anyona rĩ, ekire kengũyũ ũhoro wake, anyona rĩ, she perceived. Yes. Akiona mũndũ ũyũ rĩ Nĩ mũndũ mwanga Ngai. ndahĩtũkagĩra harĩa arutaga wĩra thibitarĩ. Thiĩ ndakwĩra we, finally ngĩthondeka ndĩ mũrwaru itarĩ ona ha, na akĩnduta thakame tondũ maũndũ marĩa ndamũtarĩirie anjĩrire either nĩ mũrimũ wĩtagwo brucellosis kana ndĩna typhoid kana malaria, koguo ndĩmũhe thakame. Nĩ ũrĩa wa nyama na iria. Wa nyama na iria nĩguo wĩtagwo brucellosis, wa iria na nyama. Akĩnjĩra rĩu ngwenda ũhe thakame, ndute gathakame hau nduĩrie ndeto ĩno. Akĩnjĩra nĩ egwĩka test ĩtagwo salmonella typhi O kana typhi H na BC for MPS. Akĩngwetera iũndũ hau we cia kũnyenderia guoya, ngĩkĩmũne guoko no ndirĩ handũ mũrũ wa baba Ona kĩ. Target nĩ ĩrĩa. Nake agakĩruta thakame rĩ, she perceived mũndũ ũyũ ũkaga haha tondũ na resort icio ndiagĩrĩirwo na mũthĩ itirĩ ciauma. Itirĩ cia mũnjũtĩrie resort icio beti ndamũtũma kana ndũme aini arĩa njorua ati Queen Jane. Nĩ matũmwo. Kana kwa mũraya na Cege wa Wii. Ngakorwo ndĩ raithi. Na Martin wa Janet na Benny Githa. Mũmwandĩkĩre. Mũmwĩtie resort. Icio rĩ ikũreanwo. Na tũmũndũ Paul Bonsa andũ tũgagĩkorwo haha maugĩte thutha. Ĩtĩtĩrĩ resort icio. Gũcira Senator ũguo kwĩra nĩguo she perceived mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ rĩrĩa waga kũmenya ũũ, you lose an opportunity. Na angĩ nĩ manyararaga mũndũ nĩ ũrĩa ahana, tondũ ndiakĩrĩ kĩndũ na kĩrĩ mũthĩni wa Kangoya. Kũrĩ andũ manyararaga harĩa eheo wĩra nĩ ũrĩa hahana, ũkariganĩrwo ti harĩa ũrĩ hagũtuaga mũndũ. It is what is in you. Very true. We nĩwe ũtuaga handũ ũrĩa harĩ, no ti handũ hagũtuaga ũrĩa ũrĩ. Very true. You are the one who will make things. Yeah. Na nĩkĩo wokire gũkũ thĩ as a human being to make things be, not things to make you be, but you are there to make things be. Ona rĩrĩa warĩ kahĩ kanini Karangũ na Wiri, ciana iria mwĩ nacio ciarĩ o mwĩrĩ yanyu. Githĩ kĩndũ Ngai ekĩrire mwaneneha. Nĩguo. You had your family with you. Nyina wa Wiri harĩa arũgaga na mambirikani na gũkũ kwao Keno, arĩ ona twana twaku nuthu. Ngai etereirwo harĩa mũgatũngana. Muthondeke twana turia mwina tu. We we kihi ukirugana guku Murang'a. Ugikururuka uguo na nguru tukikururu. Kinya thi. Na tiri. Na tiri. Wari mutungatiri. It's only the time yetereirwo immature for you to be there. Ruth chapter 3 verse number 18. Twekire namba. Eh? Guku ni muheaga andu mai. Ino etagwo love offering. Aya. Angikorwo we ni urarathimwo ni kiugo giki. Rekei turathime ndungata ino. Rekei tumurathime. Yes. Cege ni ngwenda tuheo namba. Niguo. Na ikirwo hau screen-inĩ. Niguo. Angikorwo biu we ni uraigua. Na tondu na ndiuma ndimere uguo no nio manjĩtie. Na aria mandĩka ũguo mwathani aromũrathima. Rekei mwĩkĩrĩrwo namba ĩyo hau. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Thimengo arauga niĩ ndarũgamire 2017 2022 na ndirĩ ndĩrateithĩka na 2027 niĩ no ngarũgama. Yes. Ũcio nĩ mũndũ wĩyũĩ. Niguo. Arũgamaga akĩgũaga na nĩ araiguithĩka atĩ no nginya agakĩona mũthenya ũngĩ. Yes. Nĩ Heana namba. Wow. Thank you so much. Haya, na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ tũrĩ na namba ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha ũhoro wothe ũkorwo ũkinyĩte o ta ũrĩa twerwo nĩ ciugo cia mwanya na cia bata atĩ nĩ kwĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Warũĩ. Namba ĩrĩa tũkũhũthĩra ya Dr. Bishop JJ nĩ 0700 0700 659 Kende Martin wa Janet. Kaura kamũndũ karĩa kemenyire kuma ona gathuri ta kau rĩ. Ta kau akĩrĩ Atĩrĩ nĩko kena ma Janet. Kau akĩrĩ kwĩmenya tu na gakamenya Ngai wako. Otherwise kangĩrĩ boy kamĩtĩ. Kau kangĩrĩ boy kamĩtĩ. Kwao nĩ kĩhiũ mwĩrĩ. Kangĩhiũhĩte mũhiũhaga. Kangĩhiũhĩte mwĩrĩ nĩ thĩna. 07 00 659 659 554 554 0700 659 554. Ĩyo nĩyo namba. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa me online ona arĩa me mũciĩ ona arĩa twĩ nao gũkũ mũratwĩrarĩra mũndũ wĩyũĩ nĩ aũĩ na ũĩ Ngai wake wega karangu. Tũkwĩmenya gwika nĩ wĩmenye we mwenyewe no menye Ngai waku wega nĩ ũrĩkaga maũndũ me hinya na maũndũ maingĩ mũno ma ũcamba. Ciugo cia goro mũno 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 kuma kwĩ the one and only Dr. Bishop JJ. Mr. Karango, ũmũthĩ tũrathiĩ mfululizo tũtirĩ na itherũ na ithuĩ harĩa tũkũrekereria bishofu no arĩa moina na mwathani wao wega matinogaga kwanja merago marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi marĩthiaga na matinoge riniuaga hinya wao riniuĩrwo energy. Imagine mũndũ ũkĩrĩtio mũthenya ũmwe kauga ndĩrugaga cũrũ. Yes. Cũrũ tu na kongerera atĩ mandacu agacoka akoria rĩu cũrũ ũyũ rĩ nĩgetha ũtige kũhana cũrũ ũrĩa wĩ mũciĩ wa ciana rĩ nĩ atĩa ũngĩ ingĩwĩka. Ndĩrĩaga njũgũ ngathĩa mĩanga ngacoka ngamenya akĩmenya weakness ya arũme nĩ kũrũa mbara iria na maroho. Kwanja arũme mbara ĩmwe ũngĩgera mwena ũcio mwena wa arũme nona na kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagĩria arũme ko tũgwetaga raini ĩyo atĩ muoka nĩ mũkwamũkĩra hinya mũkamũkĩra hinya tũmere metĩkie Jesũ nĩ maramũkĩra hinya wa mwena ũcio gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtangĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ona wa rũĩ tondũ ona mandagĩtarĩ ma ndawa ici cia kĩmerera ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo mũno nĩ ũrĩa wacoka mwena ũcio nĩ ũrĩa wambagia kuga athuri muoragia nĩrĩ tondũ rĩu ũndũ ũcio rĩ mwena ũcio no ũkĩrĩ challenges. Yes. Na no wega Ngai reke ngwĩre ndahunjĩirie andũ hĩndĩ ĩmwe ngĩmera fake it until you make it. Fake it until you make it. Papa Shirandula rĩ aratũriumaga mũciĩ na mũithikiri no Moi nĩ manager. Yes. Ahũragia hinga rĩ agĩkĩra nguo cia soja no atumia ake maratũire Moi. Papa Shirandula nĩ manager wa kambuni nene mũno ma maintain marĩ erĩ no nĩ watchman aratũrire ũguo gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ ta inspector Mwara tirĩ borithi teyo tekona mbaya police station gũtirĩ na nĩguo ĩkoragwo na we ũtice ũthiĩ wĩkĩre uniform ya borithi. No ũrore ũmũthĩ ũyũ nginya borithi cio nyene nĩ ciĩtigĩrĩte Mwara. Moi nĩ inspector na nĩ mũrata wakwa mũno ndarĩ producer wake lakini fake it until you make it. You make it. Rĩu ũrate Opportunity nĩ kuga ndingĩka ũguo anga ndĩ wa form K kwanja nĩwona andũ arĩa athomu mũno nĩo most poor. Amen. Na andũ a D, andũ a D nĩo mandĩkaga andũ a A, tondũ mũndũ mũthomu mũno nĩ arĩ thoni. Angĩrwo tindĩke hurubaro ĩna igwa aririkanaga degree. Ndũmuonaga tũkĩhinganĩrĩria jamu-inĩ rĩ, tũngĩtio certificate kaba we warĩ mwarimu. Kaba ndi kuonania thoguo nĩ akũhoyagĩra. Sawa. And I tell you, andũ arĩa matarĩ athomu, they are most successful. I'm not here to discredit gũthoma. No, andũ arĩa, the higher you go, the cooler it becomes. Andũ arĩa athomu me mĩciĩ tondũ ndangĩkama. Araimagine degree yake ya medicine acoke agakame. Ai, ũguo opportunity nyingĩ ingĩ. No niĩ nĩ njũĩ mũndũ ndakorire e mũrata wakwa e OCS, agĩtiga wĩra OCS akĩingĩra Gĩkomba, akĩanjia kwendia nguo, akĩenda kwendia thwiti. Today arĩa marĩ thigari nao no mandĩkirwo gate gwake na nĩ thwiti thwiti tu. It's a matter of thinking. Yeah. An opportunity. Tiga gũtinda ũgĩtĩa na maratathi me nyũmba. Do the Bible says whatsoever your hands finds to do, do it diligently. Atĩ ũrĩa wothe guoko gwaku kũrĩhota gwĩka rĩ, ĩka na wĩke na kĩo. Na kĩo. Wĩkĩra kĩo ũndũ-inĩ ũcio rĩ, ũndũ ũcio ũgwĩka nĩ ũgakinyĩra gĩthomo. Ũndũ ũcio ũgakwambatia rĩu nginya ũkinyĩre level ya degree ciaku. Nĩguo. No waikara nacio kũrĩa igũrũ igo ndũgaikũrũka, ndũngĩthambia ngari, we ndũngĩtana mamu, ndũngĩtana niko kengwere, ndũngĩtana kaburo, utakuwa mkono bilika mũrarahoi. Karango Karango namba ĩ hau. Andũ ngũkwĩrĩte ũthomere. Ĩndĩ twaneana namba Karango. Ĩni ya 0700 659 554. Twarĩkanĩra haha. Yes. Ithuĩ rĩrĩa tuona kanya ga gwĩka wega, tondũ nĩ twamenyire gwĩka wega nĩ kũiga. Na ndũkanamũkĩre wega wa Ngai ũyũ wothe oro ũguo bure tu. Andũ arĩa ogĩ nĩ mahandaga biũ, na nĩ mahandagĩra ciugo iria njega ciarĩtio nĩ mũnabii. That is true. Twathomithirio ũhoro wa kũbargain last time. Na harĩa andũ matũrĩte muoyo tondũ nĩ mabargainire. Onawe ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũramenya atĩ he handũ ũtareyũĩ, wĩmenye na ũrute igongona uge niĩ ndaruta igongona rĩrĩ nĩgetha hote kwĩmenya. Amen. No menye hinya ũrĩa wĩ Ngai-inĩ waku. Amen. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire haha no ndikwamba kũmatambũra na chief wa gũkũ tũrĩ etagwo Chief James. Kwĩmenya. Atĩ Karagita rĩ, SK ũrĩa ũrutaga gĩthima rĩ, Karagita atĩ areta senator mam atĩ nĩgetha ĩkĩrĩrwo ngari maguta ĩiyũre. Ai ai ai. Full tank. Okay. No gacĩra kega no nĩ kakunderu. Ndũĩ rĩu ningĩ aihũra rĩ, aihũra ndũĩ nĩ wamũhe thabarĩ nene nene. Gũthianga. Wĩkĩre tũnini tũnini nĩgetha ũgathiĩ ũgĩcokaga. Nĩndĩrona message nyingĩ hano haha no ndirenda kwamba gũcoka mwena ũcio. Tũgũcitambũra. Nĩgetha hote kwamba kũburu nĩ ngũcoka ndĩcitambũre ciothe ndũgakome nĩ ngũtambũra message cianyu. Even Pastor Sir James Ngai akũrathime mũno. Auga show iko top niĩ njetanĩte mamu nginya Mesopotamia. Thank you. Ona ciko wa mũgeka kauga mũndũ wa Ngai. Ũcio nĩ mamu wa orauga mũndũ wa Ngai comoka nĩ mũtũigire mũno. Thank you. Twĩ haha ĩyo ngwĩciria kwandĩkĩte tene. Nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Uchi. Thank you. Koipesh kuma Naikuru akauga Ngai nĩ mũnene. He mũndũ ngauga pana my friend. Leo umenibariki zaidi. Santi baba kwa hiyo neno. Kujijua kabisa lazima nijijue bishop. Ũcio na ndinamenya etagwo no nĩ ambĩrĩria na fujo mũno. Nauga lazima nijijue. Na bakuga fana fana. Fana. Aya, rĩu rĩ auga na kerauga atũrũga gĩthima na ndaumaga. Thank you very much. Martin wa Janet kauga muko chonjo kabisa. Keep up bishop. Rĩu rĩ reke nyambe he Martin ũhoro we mwene in particular. Mwarĩrie. Ai Martin. Nĩ arĩrio na ihenya na ihenya. Warĩkia kwĩmenya rĩ, wamenya Ngai waku rĩ, you don't need ũrĩa andũ na gũkũ maroiga. Tondũ wa mbere gũkũga kwa ngui cia neighbor gũtikagiria ũinũke. Ũhingũragĩrwo o ngui ya neighbor ĩkiuga gũkũga kwa ngui cia neighbor. Gũkũga kwa ngui cia neighbor gũtingĩgiria ũinũke. Citaragĩkũga gwaku. He mũthuri mũrata wakwa neighbor etagwo Mwaura na nĩ arĩithagia ngui. Bas gũkũga gwacio gũtirĩ kwagiria ũingĩre. Igũkũga tu hu nginya ciũre mĩmero. Na nĩ ũingĩrire na wakoma. Irakogera ngari ĩkwene. Ĩyo tissue. Gũkũga kwa ngui cia neighbor. Kũu gũtikagiria ũinũke na ũkome. Ũkomaga ngui cia neighbor nginya ikora mĩmero. Kana ikahana ĩngĩ ya Sofinga yakũgega ĩnyitĩrĩirwo. Yetagwo malaria. Ĩngĩakũgire no nginya ĩnyitwo nĩ mũndũ tondũ nĩ ĩkũringĩka. Ĩnyitwo nĩ ya Sophie Viviana arĩ ngui yetagwo malaria. Ĩngĩakũgire no nginya ĩnyitwo tondũ nĩ ĩkũgwa. Nĩ kumana. Nĩ kũfaint. Nĩ yaumagwo nĩ ngoro. Ũcio ndũngĩgiria ũinũke. Ngwenda kwĩra Martin atĩrĩrĩ. Ruthu. Martin wa Janet na arĩa angĩ ndĩrona Shirombo Nyesa, Dr. Kamau wa Lanet, Menka Steve, Betty wa Macharia and the rest, Senator Bishop Muthee, thank you. Macharia wa Top Care. Monica nyina wa Karoka True, Petiko, chairman wa kanitha wa priesthood, thank you. Now, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa rĩothe ndĩ ndona ndĩ mwana na ngona ciana, niĩ ndirĩ ndona mwana mũhũre nĩ kũrĩa cumbĩ. Aca. Mwana ndahũragwo. Ona ndũrĩ wahithwo. Cumbĩ ũkoragwo hau. Cumbĩ tiga nĩ rĩa mbere Kenya tũronire ũkĩgĩa bei rĩ, cumbĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi biũ. Na cumbĩ ona ndũrĩ watangathwo TV-inĩ, ndũrĩ advert. Na cumbĩ ndũrĩ wahithwo ciana. No cumbĩ nĩguo kĩrimũ kĩrĩa kĩnene in any product. Ndingĩenda gũtuĩka cumbĩ. Jesu augire inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, ndaugire cukari. Cumbĩ nĩguo very valuable. Cumbĩ na cukari itingĩkompeo. Cumbĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno in kitchen, in cooking. Thĩinĩ wa wĩra wa kũruga, cumbĩ nĩyo commodity ĩrĩa nene. Cukari mũndũ nĩ ahingagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ ũrĩ wahingĩrwo cumbĩ. Cai no mũnyue ũtarĩ cukari na mũtingĩigua ũndũ, no mũtingĩrĩa irio citarĩ cumbĩ. Cumbĩ nĩ ũpreservaga nginya kĩndũ gĩkuũ, nginya nyama arĩa matarĩ fridge, wahakwo cumbĩ ndĩngĩbutha. Cumbĩ nĩ very important. Na nginya Jesu augire nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, nĩ inyuĩ mũcamo. Cukari ndũrĩ handũ ũgwatetwo ona, na nĩguo ũgĩire goro, na nĩguo hithagwo, no nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩũru kwanja kĩ mĩrimũ kĩ mathĩna, no kĩrĩa kĩa bata rĩ nĩ gĩetuire ũguo. Ti cumbĩ no ũkore nginya rungu rwa metha, cumbĩ ũtũma nginya house girl mahũre thimũ kanitha, mũtumia kanitha, hello mam, cumbĩ wĩha, tondũ ndũrĩ handũ ũigagwo. Wĩkĩranĩrio mĩkebe o ũguo, wĩngĩ wĩ kĩratathi-inĩ na ũkunũragwo na kanua ũguo gũtuo. Cumbĩ nĩ kĩndũ o ũguo. Ta rĩu no ngĩrora nginya rĩrĩa andũ marathĩnja, cumbĩ ũrehagwo na kĩbakũri. Cukari ũmenyagĩrĩrwo na nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ ũndũ kĩngĩteithia mũndũ. No nĩ hagĩire na packaging ya cukari. Ndika nĩ preparation ya mĩhandĩre ya igwa, kana nĩ preparation ya processing ya cukari ũyũ, ũkĩheo some values ũtarĩ wothe nĩ overrated. Tondũ cukari gĩtĩo kĩu hetwo gĩtirĩ bata. You can do without sugar. Yeah, true. But you cannot do without salt. Rĩu kũrĩ andũ mahana cumbĩ. They are very valuable, very important, lakini hawajijui. Mahana cumbĩ na kĩbiriti. Kĩbiriti no ũkore nginya rungu rwa rĩrĩ. Ona nyui athigara magĩgĩikaragĩra ũkona agĩkũnjũra ũũ, anyota ang'ara. Ona ethagwo haha haha kũmundia. Haha hera buta. Na ndio kĩbiriti kĩu no gĩcine Nairobi yothe. Kamũguĩ kau? Ĩthire. Kamũguĩ kamwe gacinaga California. State ng'ima ĩkahĩa gĩthaka kĩgima kĩhoragio na ndege. Na kamũguĩ kau? That is the power of matchbox. No gĩtiũĩ. Gĩethagwo nyũmba. Gĩkĩtwo ona nginya nĩ kiumire nja na mwana. Nginya gĩgakorwo njoku kĩbiriti. Nginya ũkĩigua neighbor akiuga, wa John, kĩbiriti gĩkĩ kĩngĩtinda nĩ kĩanyu. Na nĩguo tũgĩethete hakuhĩ tũrarĩre kĩbiriti. Indo iria citarĩ ciemenya. Rĩu tũrĩ andũ mahana ũguo. They are just packed. Hinya energy njige handũ. Lakini haijijui. Na nĩkĩo ndakwĩra ũthiĩ ũkarora kana kwĩ mwana ũkahũrwo nĩ kũrĩa cumbĩ. Wĩ hau. No nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata in life. Nginya mwana aciarwo rũrĩra ũthambagio na cumbĩ. Ona Biblia nĩ yugaga ndakorirwo ciarĩtwo tathambĩtio, ngĩgũthambia na cumbĩ. Biblia ĩcokerete ũhoro wa cumbĩ maita nginya gwĩ kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ. Ona rĩrĩa tũreka deliverance twĩkaga na cumbĩ. Tũkĩingata ndaimono tũgĩka deliverance twĩkaga na cumbĩ. Mũndũ ũmwe mũthamaki arĩkia kũhũra thũ ciake ndiũĩ kana nĩ Abimeleku, amahũrire na cumbĩ. Cumbĩ is mentioned more than 100 times in the Bible. No nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa nginya gĩtaigagwo shelf-inĩ nyũmba harĩa mĩtu ĩrĩ. No cukari na nĩ kĩndũ kĩa mĩrimũ kwanza, nĩ kĩndũ ũngĩndua wĩ with, no nĩkĩo kĩna value. Na nĩ ngwendera mwĩroreri athikĩrĩrie, wahota gũkorwo wĩ hau ũrĩ wĩ packed, but you don't know yourself. Let's go to Ruth chapter 8 verse number 18, tondũ nĩ ngwenda gũtiriha nĩgetha kanyamũ karĩa karango gaikio nĩ Chairman Kariuki wa Matakaya. Na nĩ wageithio nĩ Jose. Jose Gatutura. Gatutura. Aranjĩra thutha wa kũrĩkia gwĩka ithabu rĩa wendo, rĩu nĩwe athikĩrĩirie. Jose ni ndamutigire anje gwika mathabu matari mega ma ati itirakinya 50 plus 1 ati 0.1 no undu mwe na 1400 ati 142,000 Ruthu rĩu Jose mwathani ũrokũhe thayũ wĩyũmie tũtũragio nĩ kwĩyũmia na tha cia Sir James Ruthu ithatũ kamweri gake 18 Jose nĩ njamba ya gwitũ nyinĩtagwo Wangarĩ ta mami. Yeah. Hĩndĩ ĩyo nyaciarawe. Hĩndĩ ĩyo nyaciarawe hau nĩ hega. Hĩndĩ ĩyo nyaciarawe agĩkiuga atĩrĩ. Agĩkiuga atĩa? Ikara oro ũguo. Ikara oro ũguo. Wĩkirĩire mwarĩ wakwa. Tambũkire hanini tege ngwĩre nĩkĩ kĩratũma mwĩre ũguo. Nĩ mauma Moabu, ũyũ nĩ Ruthu na Naomi. Naomi ti nyina. Yes. Ruthu matigũkĩhikĩte na Orifa. Maharoni na Kirioni matiagĩkua. Mahurũka. Ona ithe wao ndagĩkua. Nĩakuire. Ruthu githĩ ndakĩmathaitha macoke kwao marega. No arega. Nĩ Ruthu. Orifa etĩkĩra acoka. Moka na Ruthu ũhoro ũcio ndaũhũra gũtemeka. Ruthu moka na nyina rĩ. Nyina amwĩrire atĩrĩrĩ. Athi kwa mũndũ wĩtagwo atĩa? Boazu. Boazu. Akarũmagĩrĩre akorie wĩra kuo. Agĩthiĩ akĩheo wĩra wa kũngania ngano thutha wa agethi. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio no wa nyũmba itũ na no agũthambie. Gũthambio nĩ kuga mũthuri angĩkua rĩ, kuoya mũtumia ũcio nĩ kũmũthambia. So akĩmwĩra thiĩ ũkome. Ũmũthĩ nĩ njũĩ Boazu nĩ aroka magetha ma ngano yake. Thiĩ ũkome magũrũ-inĩ make. Magũrũ-inĩ make. Harĩa rĩrara rĩ, thiĩ ũhete gĩcuka kĩu ĩkwĩhumbĩra. Ũingĩre magũrũ-inĩ wĩhumbĩre. Na rĩrĩa rĩkũigua rĩ, ũrĩa rĩkwĩra ũke ũnjĩre. Can you imagine mũirĩtu ũcio nĩarangenagia tondũ athire akĩhumbũria magũrũ tu agĩkoma. Korwo nĩ airĩtu a thikũ ici, akore mũthuri toro na gĩcuka. Ngamũigua oi. Agere nginya mwenje nderu. Na selfie. Na ikapost tu. Tuko na Boaz. Boaz manenos. Alive. Akaingira live. Geria gũkana na nijine. Na nijine. But I love Ruth. Yeah. Ruth nĩ ayũĩ. Mũno. Wa mbere he maũndũ mana ma Ruth nyendete. Ruthu nĩ nĩoĩ nĩ arĩ mũthuri na nĩendete mũrũme. Two, akiuma kone tutitu aria kuhika. Na kuhika nĩ nginya death do us part. Nĩ kĩerire nyina wa mũrũme kũrĩa ũgakuĩra na kũrĩa ũgatũra na andũ anyu. Koguo aumĩte kwao e determined kũrĩa arathiĩ. Andũ ta aya ti aingĩ. Ruthu rĩ nĩoĩ kwao gũtirĩ Ngai. Nĩahoi mĩhianano. Na nĩamenyete kwa mũrũme nĩ kwa mbarĩ ya Ngai. Nao maciarĩtwo Moabu maumanĩte na ciana iria ciaciarĩtwo nĩ Loti na airĩtu ake. Koguo nĩamenyaga this is the time of transition. Nĩ hĩndĩ ya kuma kwa ngoma. Nĩ kĩerire nyina na Ngai waku nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Tondũ we nĩoĩ kwao nĩ abomination. Nĩ kũrume. Akĩrũmĩrĩra nyina. Na Ruthu rĩ atũmwo agakome magũrũ-inĩ ma Boazu. Nĩeyũĩ we. Ruth knew herself. Ruth ndarabatara gũthiĩ atambĩrĩra mũthuri ũyũ akĩmũnyitaga mwĩrĩ agĩkaga atĩa. She knew herself. Atumia arĩa meyũĩ, they are proud of your body. Nĩ mahete nginya mĩĩrĩ yao gĩtĩo. Nĩ mahete nginya marĩtwa mao gĩtĩo because they know themselves. I can make it with or without a man. Yeah. I can make with without a man. Koguo ndarĩ hĩndĩ agatua mwĩrĩ wake nduka. Yeah. Her body will never be a shopkeeper. Shopping center. She'll never do shopping with it. Nĩ tondũ nĩ ayo. Nĩ ayũĩ. Rĩu reke ngwĩre. Ruthu akoma magũrũ-inĩ gathuri gakĩgarũra gakĩigua mũndũ. Na gakĩigua nĩ mũndũ wanja. Agĩũkĩra akĩmũria nũ. Ĩ we tiwe mũracokire na mwarĩ wa baba ũgwĩtwo Naomi kuma Moabi. Akĩmwĩra ĩ. Akĩmwĩra rĩu rĩ, hau ũikaire nĩ ndamenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo. Tondũ nĩ batiĩ ngũthambie. No mũhĩrĩga-inĩ witũ rĩ, hena mũndũ ũngĩ wĩ mbere yakwa. Tondũ gũthambania gũkũ rĩ, kwĩna protocol. He ũrĩa wagĩrĩirwo gũgũthambia. Kwĩna hierarchy of beings. Kwĩna hierarchy of beings. No angĩrega rĩ, ti itherũ ndirĩ hingo itarĩ kuoya ũtuĩke mũtumia wakwa. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũthiĩ njũrie mũndũ ũcio wa nyũmba itũ kana nĩ egũkwenda. Na njũrie andũ acio angĩ. Akorwo ndarĩ rĩ, nĩ ngũkwĩra. Ruthu akĩinũka. Akĩhenya ciara rũgano rũrĩkũ? Nyaciara we amucokeirie ũũ mwarĩ wakwa. Rĩu ambĩrĩria gũthoma andũ nĩ manyita nĩ kũtũrĩ. Hĩndĩ ĩyo nyaciara we agĩkiuga atĩrĩ ikara oro ũguo wĩkirĩire rĩu gĩkire ki mwarĩ wakwa o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmenya ũrĩa ũhoro ũcio ũrĩgwa ũrĩa ũhoro ũcio ũrĩ. I love this. O nginya ũrĩmenya ũrĩa ũhoro ũcio ũrĩgwa nĩkĩ nĩ gũkorwo mũndũ hau hena hinya. Hau harĩa ũrenda gũthoma nĩ handũ rĩu hega mũno. Hau rĩu ũthome hau hena hinya mũingĩ. Rĩu ũthome na umfu. Nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ndangĩhurũka. Ndehurũka. Mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ mũno. Ndangĩona toro. Ndehurũka. O nginya rĩrĩa arĩnina ũhoro ũcio oro ũmũthĩ. Mwarĩ wakwa mwarĩ wakwa rĩu koma. Mũthuri ũrĩa wane ũhoro ndĩmũĩ ndekoma nginya rĩrĩa rĩnina ũhoro ũcio waku o ũmũthĩ. I came with a message to you. Arĩa moĩ Ngai wao rĩu thiĩ relax tondũ mũthuri ũcio ndekoma ataninĩte thĩna waku oro ũmũthĩ. Oro ũmũthĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmũĩ. We mũnengere ihoya ithe witũ ũrĩ igũrũ. We rĩkia ihoya mwĩre ciana itirĩ thukuru nyũmba nĩ itindehe bithi ndirĩ rent ndirĩ ndĩ mũrwaru ĩno nĩ cancer ĩno nĩ diabetes ĩno nĩ kwaga ciana ũcoke ũrelax mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ nĩ gũkorwo mũthuri ũcio arĩa moyaire nake nĩ moĩ ndehurũka ataninĩte ũhoro ũcio. Oro ũmũthĩ. Ori. Oro ũmũthĩ. Bata nĩ ũnengere mũthuri ũyũ ũhoro. Thiĩ wĩkirĩre ki. Naomi araria ndeto icio nĩ mũthuri ũcio nĩ moyaine na nĩ ũrĩa mũthuri ũcio handũraga issues. Anangatia ndagĩkoma. Na hĩndĩ ĩyo rĩ mũthuri ũrĩa Karangũ nĩ eheretie. Nĩ amba eheretie. Akamba kuga atĩrĩrĩ he mũndũ. Kwanja mwĩrire atĩrĩrĩ ũkĩra ũthiĩ gũtanathera. Andũ matikamenye nĩ ũraire ha. Nĩ ũraire haha. Tondu he mundu uria wagiriire gukuoya no aregarĩ ndie hingo niĩ nawe ndie hingo ndie hingo itekuoya arĩa othe wandĩkĩte marũa kwao akorwo nĩ maregete Ngai arauga niĩ ndie hingo itekuoya. Amen. Marĩa ũgeretie makarema waregirwo nĩ ũmwe kũrĩ angĩ Ngai ategũtũma makome mataninĩte ũhoro waku nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩa nina ũhoro ũcio o ũmũthĩ tiga ũtinda ũrakarĩire andũ atĩ maticokagia marũa wandĩka marũa kũu anga ndĩkĩte interview cigana no nengera mũthuri ũcio tugaga atĩ cast unto Jesus all your problems cause he cares for you. For nĩyo nĩyo purpose ya show ĩno nĩyo purpose itũ gũkorwo haha na ithe wa mũraya na gũkorwo na ithe wa wiri nĩgetha tũmwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ũcio tũmĩte tuoheire mba ici mũthuri ũcio tũmaga twĩtwo bishop nĩ tũmũĩ niĩ mũthuri ũcio ndehanĩte nake kuma ndĩ mwana cege ũreretwo na mũthuri ũcio ũrereirwo kwa Ngai na Ayubu amwĩtire gĩthuri augire nĩ gĩthuri kĩ hinya nĩ gĩthuri maitĩ nĩ mũndũ wĩ hinya Musa akiuga atĩ nĩwe ũraganaga na agatũrania muoyo mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ ndehingwo arĩkoma na nĩkĩo mũriũ ũkanjĩrĩria kũhunjia augire mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai oro naniĩ mũnjĩhoke nyũmba-inĩ ya mũthuri ũcio kwĩna itoro nyingĩ ngĩũĩ akĩrĩ kũ ndaumĩte ona ndatigire igĩthiĩ ndatigire mũcaina ndatigire project ĩgĩthiĩ na mbere ĩgĩthiĩ na mbere na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩ ũndũ ũcio mũtigatangĩke ngoro ũhoro wanyu nengerai mũthuri ũcio na ndehingwo arĩkoma atamũrũrĩire gathĩna kanyu atamũrũrĩte thĩna ũcio oro ũmũthĩ Karangũ mũraya oro ũmũthĩ Karangũ rĩu tũrathime Jesũ kana nĩ nginyu tũkome tũkumbũra ewa mũthuri tuohere na tondũ ũrĩa mũthuri na ithuĩ tũrĩ athuri nĩ ũrĩa athuri nĩ ahũthũ Ngai wa athuri ndangĩconora athuri tondũ no mũthuri ndakĩreka gwaku kũrarĩrwo ona athuri Ngai nĩmarũgĩire scandal nyingĩ mũno tondũ no mũthuri akamenya ũyũ mũthuri ũhana nĩaconoka kende mũkabe akarora ũhoro ũcio akaũnina oro ũmũthĩ o ũtanakoma Dr. Bishop JJ no mũthuri Rĩu nĩ mũthuri wonetio matharau maingĩ mũno. Tiga nĩ mũthuri ũkũhonoketie. Mũthuri to no mũthuri. No nĩ onetio maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kana honokia gathuri kangĩ gatikahe Sodomu harĩa agatwara safe gathi kwanjia gũkoma na irĩtu ako. Ta imagine igũrũ rĩgĩcoka gũthiĩ kũrĩa kũrĩa. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa tũrahonokirie. No nĩ mĩtugire Kabangĩrai. Mũndũ kabangĩrai. Nĩguo tũmũrutĩire wĩra mũingĩ. Tũmũrutĩire wĩra mũingĩ. Na Ngai nĩ mũkirĩrĩria. Mũndũ ũkinya nĩ atũmaraika. Honokie mwaki. Ũcoke ũthiĩ ũgetua mũrĩu ũkome na irĩtu. Na nĩ gwĩtua. Tena mũrĩu ũngĩka ũguo. Unajua vile unafanya. Aya. Mũthuri onetio maũndũ maingĩ. Nĩ ũtukũ wa kwĩmenya. Oh my my. Nĩ ũtukũ wa kwĩmenya. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraigua. Amũmenya. Mũini ũmwe ire wa mũmenya. Na ti Jeni. Ti Jeni wa mũmenya. Ti Jeni wa mũmenya. Ũkendana nake kũna. Ũkona mũthenya mwerũ ũngĩmenya Jesu ki. Ben Githaria cio tũrauga Jeni wa mũmenya. Ndangĩmuaga mũrima wote. Oh, tiga nĩ kwĩmenya. Na arĩ na mũrima wake we. Hake mũciĩ he karĩma. Nĩ kwaugaga hau akaga. Hambatĩrĩru. Hao nĩ hambatĩrĩru. Andũ nĩmatiĩ gũkua mũthuri ũcio ũru. Kĩrĩma kĩu. Ĩni. Namba ya Bishop ĩ hau ya 0700. No, kũrĩ andũ makoragwo me metambũrĩte. Chairman rĩ. Chairman nĩ mwaki wa gwetera nene. Umaga wa mburu. Ona mũngĩtinda mũkĩgambĩrĩra. Arorire karĩma ka hao. Na hao literally nĩ harĩ karĩma. Harĩ karĩma. Akĩona gaka nĩ gekwambatĩka. Mũrima wote. 0700 659 554. Yes. No nginya ngũgeithirie mũndũ gwĩtwo wĩ haha Bishop. Etagwo Martin wa Janet. Martin nĩ akena. Mũno mũno. Ndamwĩra tige ndagatuĩke cukari atĩ akenie mũndũ. Kama chumvi. Na aranjĩra ũgeithie mũndũ gwĩtwo Solai Paint. Solai Paint nĩ mũthuri mũrata wakwa. Ngeithie mathenge. Ngari yakwa ya mbere ya kũgũra ya gũthiĩ kũhunjia arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Kari we ndagũrĩte karĩ ka B11. Gakari rĩu hĩndĩ ĩyo. Na arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Ngari hĩndĩ ĩyo twaragia ndeto cia ngari. Nake oro rĩu hwaĩ-inĩ. No ndarandwarithia wega. Tuma nake oro rĩu hwaĩ-inĩ. Tũmaini arĩa njorua. Tuma harambĩ ya rĩrĩ. Ya Kinyua wa Iratũ. Kinyua wa Iratũ ena mbara ya mwana. Na nĩ arathiĩ India rũciũ. Ndũmũthĩ ti Tuesday. Mwathani nĩ ekũmũiguĩra tha. Na ahonie mwana ũcio wa Kinyua. Na arĩa marahota gũ support Kinyua nĩ mũndũ ũtũrĩte na andũ. Kinyua nĩ supportĩte kwanja agĩtuma iratũ. Atwaragĩrwo iratũ ciakwa pea ta ithano. Agatuma ciothe agacoka akarehe. Na hatirĩ kĩorire. Mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku. Agimose rĩ arauga tũtingĩkoma mũthĩ geithia Karangu mũno mũkaga once per month. You are killing it. This is amazing. Rĩu rĩ rĩu nona statement ta ici nĩcio ciohithagia andũ. Ati you are killing. Na ndarauga nĩkĩ? Ndanauga you are killing it. Ndarauga nĩkĩ? Kawakiuga you are killing the show. Rĩu maũndũ ta maya no matũme kĩroti anjie gũkũhang'a mwĩna Karangu. Who did you kill? According to Agimose. Kwa nini mliitwa mahabusu? Mũndũ gwĩtwo Mweni, secretary na PA wa Bishop JJ akauga amen, very powerful my bishop. Amen. Thank you Mwani, God bless you. Mũndũ gwĩtwo Reverend Lois akauga awesome show, I'm watching. Aha, hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo njĩtagwo Pastor Kenneth Durango ũkagai kaingĩ gũkũ gwa Gĩthima TV. I'm pleased akauga please daddy. Thank you pastor. Nĩ tũkũrora ũhoro ũcio tũkĩhoya management rũtha na Sege Wawili nĩwe mwene show ĩno atwenda niĩ na Karangu hatuwezi choka. Mũndũ ũngĩ auga etagwo Koipesha auga I am a D+ and my house girl is diploma. Oh my God, nĩ Ngai mũnene. I said it. I said it, nimesema hapa hapa. Umesema tu. Wewe holithani na mathabu, andũ arĩa angĩ matarĩ thoni maicũhie igwa, mendie mathabu. Makame, ĩtĩkĩria house, etagwo house manager. Mekithagie ciana homework. Yes. We ndũtige tiga thĩna. Ni nawe ũrĩa gana tũmĩte ta China. Oh, nginya ũhĩtanagie na mũkarehe waru gũtũ-inĩ. Tondũ we nĩ ũramenya. Ũkĩruta kũrĩa na mĩtĩ. Wathiĩ ho nĩ ũgũcina. Yes. Ikara harĩa. Na ndũgatinde ũkĩaria gĩthũngũ kĩingĩ akorwo ndũrahotana nakĩo. Ta mũtumia ta mũthuri ũmwe warũgamire kanitha akiuga atĩ thoni theri mbere ya Kristiano. Tondũ nĩ erwo thome ithoma akarora akauga na rera mũtumia ũngĩ nyina akĩarie nĩ ndiganĩirwo nĩ testicles ciakwa no he ciaku tondũ maitho nĩ mathire ta mekũra. Test. Rĩu ũcio ti wa Njakoya. Ũcio ti wa Njakoya. Nĩ iria ici. Akorwo ndũkĩũĩ tũtigane na ũhoro ũcio. Ũrang'ang'ana na kĩo gĩake. Si uongee tu kile unaongea. Ati mwathani rogo ũcio ni compromise aga atĩ nĩ kuga ndũrĩ na ũru. Kũu nĩ kuga ndũ compromise. Ĩĩ na nĩ ngũria tu twarĩkia gĩthomo gĩkĩ. Chairman, nĩ twahera. Nĩ ũndũ wa harambee ĩyo yerwo nĩ ndaigua ndahutio nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra no nĩ ngũhoya twarĩkie service chairman nguone private part nĩgetha tũbangane ũrĩa kĩrĩa nganeana tondũ ndigũkorwo kuo. No tigana kĩo. Gĩthũngũ nĩ kĩrĩene. Kĩrĩene. Ĩni. Kĩu tigĩra Lumumba. PLO. Tigĩra PLO Lumumba. Stanley. Stanley. Tigana kĩo. Wĩtĩkĩre tondũ ũrĩa ũĩ rĩ arĩa makamũmenya you be strong and do exploit. Amen. Mũthuri ũcio ndekoma. Atĩ ndeka atĩa? Ndekoma. Ataninĩte thĩna waku oro ũmũthĩ. Oro ũmũthĩ. Ona ũtoĩ gĩthũngũ. Amen. Ona ũtarĩ iratathi rĩngĩigwo handũ. Ngai nĩ agagũtua gĩtonga. Amen. Na no ũgacenjio rĩtwa ĩtagwo mũthee na mama. Amen. Follow instruction cia mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Naomi. Tondũ Naomi agũkuĩrĩte. Hoe horera. Ruth, ndũgathiĩ na ndũgathiĩ mwena wa na mbere. Koma magũrũ. Magũrũ-inĩ. Tondũ no arĩkũigua. No arĩkũigua. Gũtirĩ mũndũ ũkomaga ũtukũ mũgima akaga ũkũigua. Egarũra no arĩkũigua. Harĩa arĩgarũrĩra. Karuthu. No arĩkũigua. Na akũigua. Nĩ arĩkwĩra ũndũ. Mũndũ ũcio ndarĩtigithĩria. Ũrĩa egũkwĩra we ũke ũnjĩre. Akinya ramũra rĩu mũthuri ũcio ũrĩa ndĩmũĩ. Ndetigithĩria. Tondũ areka ithabu no ũraire haha. Nĩ ndahonokire. Ngwĩciria ona Boaz nĩ asacrifice mũno mũno mũno. Auma hau rĩ gũkua njoire ndĩrona nĩ mũthuri agĩtonya kwa mũthuri wa nyũmba kumi. Ũka ũka Ũka. Gĩcoka agĩta mũrũ wa ithe ũcio warĩ oe Ruthu. Kĩmwĩra agĩta athuri metagwo next of kins kana kinsmen. Magĩikara thĩ gatagatĩ ga itũra. Kwarĩ mũtugo wa atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkwenda gũthambia mũndũ rĩ ũrute kĩratũ ũnengere ũrĩa ũkwenda athambanie korwo ndũkwenda. Rĩu mũthuri ũcio arutire kĩratũ mbere ya kinsmen akine Boaz. Kuga I surrender. I surrender. Naomi nĩ erĩte Ruthu eterera horera mami mwarĩ wakwa. Nĩ ndĩmũĩ. Keep cool, sit back, Relax. Ekera safety belt. Professional driver in control. Ngari yo ndereba ũrĩa wĩ nayo ahana njehu. Nĩ amu arĩ mũtwari ngari mũno. Nĩguo. Ngari mũtwarĩre ũrĩa nĩ wa njehu. Tondũ arĩ mũtwari ngari mũno. Rĩu rĩ nguga atĩa? Nĩ atĩ ũmũthĩ andũ Dr. Bishop nĩ megwetereire mũno mũno mũno. Niĩ njuge ciugo cia mũthia. Nĩgetha muohore mũhũre kĩgoco igĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha andũ aya angĩ nao makome na niĩ thiĩ ngome. Yes. Kiugo kĩa mũthia nĩ gĩkĩ. We menya rĩ, declare who you are. Clear. Ago na andũ ago reke njuge aragũri. Ona tiga ũguo waganga. Waganga. Kĩndũ kĩa mbere makinya Nairobi. Kana taũni o yothe mambaga kwĩ introduce. Waganga huji introduce. Gũtirĩ mũganga ũrĩa wa introduce nĩ mũndũ. Nekĩraga poster yugĩte mũganga kutoka Pemba. Kutoka Pemba. Poster ikaiyũra nginya gũkũ underpass. Gũkũ underpass. Yeah. Ciyũire kũu ona tũreraga ndĩronaga aganga makĩandĩka kwandĩkĩra ateti rĩkangiai gĩthurano mũrute poster cianyu. Tũcokie citũ. Tũcokie citũ. Waganga warudishe zao. Agekĩra namba ciake cia thimũ hau. Agacoka ndarenda introduction. Mũganga ũcio akandĩka tunaponya. Akambĩrĩria kisonono. Agoka kukosa kusoma. Bibi kupotea. Ate ũcio no mũrimũ athondekaga. Bibi kupotea. Ate nĩ mũrimũ kutosikia masomo. Ona ũcio no witũ. Kisirani. Kisirani. Ona ũcio no witũ. Ona ũcio no wao. Kutoolewa nĩ athondekaga. Na hasira. Hasira. Na kutolipwa deni. Asa akandĩka uthe Mama Kasim mganga. Agekĩra namba na ndaramaka. Ndarĩkia gũtuĩria Bibilia-inĩ ũhoro ũyũ rĩ, I got Jesus Christ did the same. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya. Rĩrĩa akinyire akĩmakora thunagogi-inĩ, etire ibuku rĩa Isaya. Agĩkũnjũra akiuga atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa. Nĩwe ũreka introduction. Nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe. Hunjĩria arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Na nyanĩrĩre Ũhoro wa mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka na njohohanie ngoro iria thuthĩku na arĩa mehakĩte mũhu ndĩmoheire mba. Agĩtengetha gĩcoki kiugo ũhoro ũcio nĩ wahinga. Ayahudi makĩguthũka mamũnyite. Mamũnyita mendaga kũmũikia mũkuru wĩho ũrĩa andũ a tene marĩagĩra ciana macannibalists nĩho mendaga mamũikie. Hau nĩho iguaga Biblia ikiuga lakini yeye akapitia katikati yao na hawakumuona. Nĩ mũthenya ũcio andĩkire irio ũguo tondũ they felt bad. Endĩkire a position. People will never understand you. Hĩndĩ ũkaĩta ciamani. Na niĩ nĩ njĩraga andũ mwathiĩ handũ mũrĩ ikũmi karangũ mũngĩkorio nĩ mũndũ amũrie no mũnene wanyu mũndũ arũgama akauga nĩ niĩ. Aya angĩ matingĩhota gũkana ũcige ho. Batingĩkana. Na mũrĩthi kwa Ruto kana kwa Raila kana kwa Uhuru mũrie no chairman wanyu rũgamanga kibe uga nĩ niĩ he the chairman. Aya angĩ matingiuga mũtigakaranie mbere ya mũnene. Kuma hau nĩ watuĩka chair. Na ũgũtũra wĩ chairman. Ai. Usingoje kuchaguliwa. Nani anakutambua? Hii ni Nairobi hakuna mama ya mtu. Hapa. Hapa si mahali ya kulialia. Kuma hĩndĩ ya Johana. Ũthamaki wa Ngai. Ona rĩa mwĩrũraya rĩrĩa mũingĩrire ndege ũkĩũmbũka ũgĩthiĩ London ũgĩthiĩ UK ũgĩthiĩ Ngeretha ũgĩthiĩ Germany ũgĩthiĩ America. Huko hakuna mama yako. Mtu athiĩ kwĩyũragĩra na kuu. Unajua kwa nini? Face life head on. Ndũyũrie mũndũ ta Wachira. Charles. Nĩ tũkũĩ. Aikaraga atĩa? Ndũĩ nake nĩ mũndũ ũĩ Ngai wake. Wachira nĩ oĩ Ngai. Namwĩraga biũ nĩ tũkũĩ nginya nĩ tu umaga wa mburu. We wĩ mũũru we. Ndũrĩ mũthuri mwega mũndũ ũyũ. Nginya gĩkũngũ nĩ tũkũĩ nginya gĩkũngũ. Ati we we. Nginya Ngai akoria ke mũndũ ũyũ anjũĩ atĩa. Ati we Kaya gũcina mũndũ ũyũ. Kaya kwanĩrĩra. Kekũnyanĩrĩra. Kegũcoka nyanĩke Mũndũ ũcio mũthuri. nĩarera Ngai wega biũ. Nĩ ngũĩ ũrĩa wĩkaga. Nĩ njũĩ ũrĩa wĩkaga. Mũthuri ũyũ mwĩtigĩrei. Mwĩtigĩrei ũyũ nĩ mwaki ũyũ ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ kĩrĩrĩmbĩ. No agwĩke ũru. Rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ oĩ Ngai. Yes. So he has no problem. Harĩa hothe agathiĩ Ngai no agathiĩ nake. Ta cũthĩrĩria athire na Jusufu nginya akĩmũtua kĩrĩa muonetie kĩroto-inĩ. Yes. The best thing nĩ kũmenya ũũ anĩrĩra o nawe nĩ ndĩ kũrĩa thiaga na nĩ ngathiĩ. Ũrĩa wĩna thĩna ũmũthĩ na uge na ũmũthĩ. Hero mbara-inĩ tene ndauga na ũmũthĩ. Ndakoraga kũndũ gwĩtagwo Kanjerũ na gũkũ mũtego. Ndathiaga ngĩanagĩrĩra mĩbutĩti-inĩ. No ũmũthĩ Elijah oneka ta ndĩ mũgũrũki. Tondũ ndathiaga ngauga no ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩire. Ndathiaga ngagũra cuka tondũ nĩndendete nguo cia Nigeria. Ngagũra macuka merĩ iciri. Ngatumithĩrio gĩkuo rĩu ngahana ta njĩkĩrĩte makuo marĩa magũikio ũguo ma Nigerian. Makuo mau me goro mũno ndingĩafordire. One set nĩ kĩndũ ta rĩu ngũcia ta ngiri 40 kana 45 nguo ĩmwe. By then it was 25,000. Ngũcia rĩu nĩ kĩndũ 60 o kũu or more. Ndatumithia macuka mau ngoka rĩu ribarori namo. No unfortunately bundi ũmwe ndahotire kũrenga irumi iria ikoragwo kanga-inĩ. Cuka-inĩ. Ĩ cuka ciothe kanga nĩ iria irumi tĩkĩo athwairi meraga nitakuvalia kanga. Wona nĩ ibekĩra kanga. Ũguo andĩkĩte hau nĩwe araruma. Mzee ni wewe. Mtegemea cha ndugu Yehova maskini irumi icio. Rĩu niĩ ũrĩa bundi ndarengire irumi irĩkũ na ndathi kĩũngano. Kũhunjia na ikuru kwa Bishop Wachira. Rĩu niĩ no na ndamenya mau mothe na ndĩna cuka ũcio. Nĩ nderaga Ngai no ũmũthĩ. I knew my God and I knew. Tiga tiga handũ ũrora. Kanga. Kanga nĩ ndekĩraga. Ilikuwa na maandishi gani? Ndagũcoka mwena ũcio. Matiugĩte wega. Matiugĩte wega mũthuri ũyũ. Kengo ĩyo ũhoro. Hiyo kanga ilijaa matusi. Na ũgĩkona mũndũ wa Mombatha eka ũguo. Atumia kwanza. Maskini hachoki. Nĩ irumi theri. Kichoka kuishapata wewe. Utalala hoi. Rĩu rĩ I knew my God. Yeah. I knew God will open doors for me. Amen. Nĩ ndoĩ nĩ kĩgĩ thĩinĩ wakwa. Na nĩ ndoĩ atĩ kĩheo kĩa mũndũ kĩmũtwaraga gĩgatũma akarĩanĩre na nene. Na ti Sami nene. Na ti nene ũyũ wa nene. Nene ti nene ndĩrauga anene. Anene. Ngai agatũma ũrambu shoulders. No nginya wĩkĩre a mbere. Anene. Nĩ ũndũ wa kĩheo tu. Kĩheo kĩu nĩ kĩndwarĩte mũrũraya. Yeah. I have traversed this world. Yeah. East to west, north to south. Oni mundu umite Kaipaga. I knew my God. Amen. I have preached to great meetings. Nĩ njarĩtie ciũngano nene mũno. Nĩ njarĩirie ciũngano cina thũngũ. Nĩ hunjĩtie kanitha cia white. Nĩ njarĩtie major conferences. They among the speakers. Nĩ hunjĩtie South Africa big conference ĩna makiri ma andũ. Nderora ũguo ngaga gwĩtĩkia hana ndereba wa rori. Kamũndũ ũguo no nĩko. Gakauma. Ndwauma ndege arĩa makũgĩrĩte tondũ moete kĩbaũ matikũĩ. Woka makamba makarigwo. Hai. Posta-inĩ atarakĩiganaga ũũ. Posta nene makanjũria South Africa manje are you Maina? Njigure njambire ciuma haca thĩinĩ Maina. Ona nĩ maisa nĩ Maina. Makauga are you Maina? Maina. Kamaya ukona macokania Pastor? Yeah. Are you the one from Kenya? Yeah. Tomatirona ũguo. Really? No. Ũkaririkana Stingley. Stingley. Ndũgakĩingĩra ngari ĩno ũkorio Lily. Ndaingĩrire ngari ya mũthiro makiuga no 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 no. Nĩũkũhaka ngari yakwa ndoro aca no no uma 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 uma. Thambe magũrũ thambia iratũ kenda ũngĩingĩra ũguo. No. Oh no no no. Ngĩamba gũcoka ngĩhurithia nyeki ngĩũka akĩnjĩra nyambe nyone wĩthĩ. Kana nĩ gĩathera. Ndaingĩra rĩ akĩnjĩra ndigakinyithie magũrũ mothe thĩ. Nginyithie o ndira tu magũrũ maya mangĩ maikarwo. Na nĩathiĩ akĩrora kana nĩ njigire ũũ. Na hĩndĩ ĩyo ma nĩ kuma kangĩma nginya kĩrĩa-inĩ njikarĩte ta mũremavu. Na nĩ haraihu. But I knew my God. Nĩ ndoĩ Ngai wakwa. Ũmũthĩ rĩ githĩ ndikĩrĩ ngari. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ tiga magũrũ tondũ kũrĩa ũru gũtingĩgiria ũkarĩa wega no ũngĩmenya atĩra Karangũ ũthiĩte ũũ kuma kangĩma nginya kĩrĩa-inĩ na nĩ haraihu tũrĩhaga 80 nĩwona kũgũrũ kũu warũĩ ũikĩte kũgũrũ ũguo na hĩndĩ iratũ iria wĩnacio ti njega na nĩ haraya wathiĩ no nĩ ndabiraga kwĩ Ngai na nĩ ndaririkanagia Ngai ndaciarirwo na thĩna mami no enjetereire ngauga ta kĩarũtara maitũ njeterera na ũhoere Ngai no ngainũkia itaha Ngai amũrathime niĩ nĩ ndatiriha mwana wakwa ti ndeto ciathira nĩ ngwenda tũthome Isaiah 59 no tũtikũhota time is much gone na nĩ ngwenda na nĩ kũigua kĩgoco nĩ njigua wega gũkĩinwo atĩ Isaiah 59 verse 1 yuga surely the arm of the Lord is not too short to save nor his ears too dull to hear ti guoko kwa Jehova ti gũkuhĩ mũno kũhonokia na matũ make matirĩ mahinga atĩ matingĩhota kũigua atĩ mwahari wa kerĩ but your iniquities have separated you from God. Mehia manyu ũru witũ nĩguo tweheragia he Ngai. Your sins have hidden his face from you. Mawĩki maitũ rĩ nĩmo matweheragĩria harĩ we so that he will not hear us. Nĩkĩage gũtũigua rĩ ti Ngai mũũru nĩ ithuĩ reke tũmũcarie reke tũmũmenye reke tũmwethe twamũmenya rĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmũĩ ndehingwa rĩkoma ndebucia atarorete ũhoro waku oro ũmũthĩ na nĩkĩo mũini ũmwe augire mũtigecirie atĩ Ngai ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia nĩnyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndakĩigua ningĩ ndakĩmũteithia Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndoime thĩna Baba ũkahe muoyo ngatũrania nawe tene ona tene. Amen. Harĩ andũ aingĩ mũno Bishop. Yes. Na haha ndingĩenda ũthiĩ ũtamahingĩirie merirĩria ma ngoro ciao. Harĩ andũ marauga niĩ Karangũ ndũraga na guoya tondũ thĩna ũrĩa ũthĩnagia mũno nĩ andũ mekuga atĩ matiuge marauga makĩra ũ kwanza thĩna wa andũ mekuga atĩa makĩra ũ. Who are they telling? For one, mũirĩtu mũkire kĩnjĩra atĩrĩrĩ everybody hates me. Pastor, I don't know pastor. Pastor, everybody hates me. I'm gonna commit suicide. Ngĩmũria everybody including who? Ũkiuga everybody rauga andũ othe koguo nginya niĩ. So even me, including me. Na karĩ andũ aigana makũĩ. Karĩ andũ ingĩmũria kaũ ĩyo nĩ andũ aigana we. We ndũrĩ cerebu. Ona ũngĩruta nguo haha ũthiĩ na magũrũ. Kũna mũtirĩ mũndũ ũkũĩtiga andũ anyu na hihi mũndũrũme ũrĩa ũkwendaga. Ũcoke ũigue wamena nĩ andũ arĩa everybody hates me. Hiyo ni nini unaongelelea? Onake akĩmaka akiuga hiya kumbe ona ndiũĩkaine. Wenda kũmenya kana nĩũĩkaine ndũthiĩ Google. Wandĩka rĩtwa rĩaku wone rĩtinauma ndũtigane na andũ. Gũtirĩ mũndũ ũkũĩ we. Ngoroci. Enda Google. Thiĩ wandĩke rĩtwa rĩaku hau. Wandĩke Kamenju. Wona rĩtinauma. Search. Search. Kuna mtu anakujua nĩwe ũrehenia ũrĩa ũĩkaine. Kawakĩanĩrĩra. Kawakĩanĩrĩra. Thiĩ wandĩke gĩcohi. Atĩ gĩcohi. Gĩcohi. Wona rĩ atĩ tingiuma. Hakuna mtu anakujua. Ndio tuote andũ nĩmakũĩ mũno. Ona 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 mũndũ ũngĩtinda ũkĩpostwo gũkũ. Kũrĩ andũ arĩa mamũkoro. Rĩu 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 niĩ kũnjĩra atĩ andũ marauga ũũ na ũũ. Sorry basi. Onao ati andu mekuga ati onao makirao wa mbere ni uria wothe mundu angenda kuga wakwa ingĩenda ere mami tondu kwi maundu ngira mami ature miaka ĩngĩ 10 tondu gutiri muciari wiciarite kihi utenda kuigua ni njamba. For instance ndimuonaga ona hiki ngai riu thi ungira mami uguo ma ena miaka ĩngĩ 10 another 10 years. Tara no korwo mamu wanyu ahurukire kwa kũhe ndeto ciaku rĩngĩ akeragwo ũrĩa ũtonagwo na hiki ũrĩa ũtarĩ kĩũmbani ũrĩa ũta akiona kataciarire kĩũgũ agĩthonga reke thiage tondũ rĩu ndikũhota gũikarania na mwana ũhana ũũ reke thiĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩrimi ndagĩciarire no rĩu mũndũ athiĩ kũrĩa mamu wanyu na nĩahithire mwana wa neighbor ihu auge cege wakwa araciara gwake na kwa neighbor ine ageka iko riu na ndenda kugurira mami thimu ina tachi ta kĩhĩ kiugaga inda ini inda inda wagirwo kugurira mamu wanyu thimu ina tachi na akaingĩraga YouTube na WhatsApp ona nyama ya Ngai eni acio nĩ ndũngĩmũtũria mũno otherwise ũhoro wa ndeto cia andũ marauga andũ mekuga rĩ to me that is nonsense, that is dubious, it is uncalled for, uncouth, mutijethere ciugo barbaric sentimental ate sentimere aca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ati sentimere hapana hapana my friend hakuna sentimere rĩu icio ndeto icio Karango nĩcio ituaga andũ men mũndũ ũyũ tũreta president elect nĩkĩ atetĩtwo ũcio ũrathana thaa ici ũrarĩ ho rĩ ndatwarĩtwo nginya hegi mũndũ wetheirwo ciana akareherwo yocio ũrathana thaa ici githĩ ndathiĩte nginya hegi na kesi ya mada ni nini unasema nĩkĩ kĩu kĩngĩ andũ we wachana na watu ndakora ngui cia neighbor itikagiria maragia ndeto cia nginya mũndũ mũkuũ ta kama umekufa tu atĩ ndũkũigĩte kanua wega marenda mũndũ mũkuũ hake lipstick ti ndĩmuonire na kanua ndekũigĩte ũrĩa araigaga tondũ mũndũ mũkuũ mũkwendaga akue ambeke woko eke ambeke woko ya beauty atha huo ni ujinga niĩ rĩu refo ĩyo nĩ ndaumire Karango nduge sorry ati andu mekuga na ithe ndikuherete maita mangĩ merĩ era rĩa mũico Pastor wa Lawrence ma wagĩrĩirwo mũndũ ũrenda kwaria ndeto ciaku tondũ ndoĩ nĩ gwĩtungĩra oke gwaku ũmũhe rũgano arĩ we ũmũrĩ ũkwenda gũkũ reke ngũhe rũgano gũciarwo mũtigairĩ Karango sorry niĩ Karango wa mũraya ndaciarirwo ndaciarirwo bara na biti harĩ maũndũ mũtoĩ na mũrire ũthina matiũĩ they talk just maũndũ ma kũngania but we know our God na wenda kũmenya mũno rĩ ũgoka mathiko makwa euro njoka heo free na ũinũke nayo no thiĩ ũcurie nyũmba nĩcabĩtwo wega page mũndũ ũkwĩmenya ndatindaga agĩthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga Biblia yuga tondu ũrĩa andũ makuga they will kill you, they will kill your instinct, they will kill your drive power, they will kill your motivation, they will kill your emotions, they will kill your esteem. Tigana nao ndirakwĩra mwathani rĩ mwathani we mwene anyitwo ũguo na kwarĩ mũici watũrĩte mũnyite wagiĩte atumia akagia athuri morio mũkwenda ũ maugire Baraba mũndũ wanagĩrĩra mũno Jesu ambwo nĩ ũrĩa mwene ngũrwe mwene ngũrwe auga mundu ucio naikirie ngũrwe ngũrwe 2000 niambo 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 ngũrwe ciakwa twarakarĩte mũno tuthuri tũu ya arĩa mahũrĩtwo kanitha na nyahunyu makora akĩendia indo auga mundu ucio nĩahũrire mũtumia wakwa na akĩrekereria ndutura ciakwa niambo ona mbaramba kaba mbaramba to mbaramba na kone gũkĩiya iga ngũrwe ĩmwe ũyũ nĩ ngũrwe 2000 ikia rũĩ rĩu maũndũ mau tũtingĩtindana namo ĩra ũcio ũraigua guoya nĩ ũndũ wa andũ aumĩre walk in front tokea mbere ta rĩu ngũrie rĩ kwanyu kanitha we akũrinũ na nĩ mũrĩ arata akwa nĩ mwĩndĩ mũkũrinũ na thĩinĩ rĩ airĩtu anyu mekĩraga nguo ikinyĩte haha na cina mabiriri ĩtiguo nĩguo hangiumĩra mũirĩtu mũkũrinũ ũrateng'era rĩ aheo nĩ Ngai kĩheo kĩa ihenya angĩteng'era na mabiriri aca nĩ maheni thimatiteng'era na kapanti tu na nyondo na bra nginya ithe amwĩroreire hĩndĩ ĩyo ũkoraga irimũ gũkũ cia mabiriri kiuga nĩ wona waganu na kwaga thoni Ngai nĩ athũire ũũ na mũndũ ũcio gũthũka 100 meters ĩnũkie milioni 60 nawe nginya mũhothi ndũrĩ nona he kwanja mami marotego he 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 agĩthiĩ njaga athiĩ njaga ũyũ nĩ maũndũ mana Ngai athũire ona nguona nĩ matano me magigi nginya ũkona mũndũ auga horia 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 airĩtu acio na nĩ aingĩ ndũ hĩndĩ ĩyo nĩ marathoni mateng'era no yothe hĩndĩ ĩyo andũ acio hĩndĩ ĩyo ũrona mũirĩtu ũcio ena Through ĩyo na mbura atengeretie milioni makiria maigana agicoka ni jackpot. We ũraria ũguo wĩna kĩrĩa kĩritũ kwanyu nĩ gĩciko na mũithikiri wa guka wanyu watigĩtwo ũrĩ igai rĩa thoguo ũcurĩtio handũ ũguo rũthingo-inĩ. Tondũ ndĩrũgamaga na magũrũ merĩ. Mũbira ndũrũgamaga, ũcuragio handũ igũrũ ndũkahuhũke. Na we nĩwe ũrĩa ũrarĩrĩria atĩ enũi nĩ mũirĩtu ũretwo Dibamba wa Ethiopia kana Mary Moraa ũrĩa ũtegeraga Kenya akarehe thahabu haha. He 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 horia horiai Ngai nĩ ũthingu ciana igũkorera ngũ Ngai nĩ ũirai. Hĩndĩ ĩyo ũraria ũguo ndũrĩ nginya mũhothi. Ũraria ndeto cia mũndũ ũrarara gwake wĩna ngari ciake na we nginya ndũrĩhĩte nyũmba nginya thimũ ĩrĩa wĩnayo bonga point wĩtirie mũndũ. So leave them alone. Ũkĩrumana na thimũ ya Safaricom. Leave them alone. Thimũ ya waga kũrĩha mũthenya ũmwe ũhũragĩrio. Na hĩndĩ ũraria ũraruma mũndũ wĩna iPhone Pro Max 13. Karago. Mũndũ kwĩmenya. Mũndũ amenya ndũtindanagĩra maũndũ macio. Aca hera kĩrathi kĩa ngũkũ. We panju. Tigĩra ngũkũ gũkũ thindĩkana ikĩhuria. Yeah. Karago. Kana bado mahe namba. Na ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ kuhanĩria na kĩu. Sorry sorry. Sorry baba. Tanga njigua guoya nĩ andũ arĩkũ. Ũrĩ wona ithandũkũ rĩa twins? Githĩ ndikũherete. Na kĩũria kĩu nĩ Pastor Willy, ũrona ithandũkũ rĩa twins? Aca ndona. Ona mũngĩcira mũrĩa mahatha mũndũ kobini yake yake. Kila mtu. Gũtirĩ ithandũkũ rĩingĩraga andũ erĩ. Ũgakua wiki. Ruta wĩra mũthuri. Ruta wĩra mũndũ wa Ngai ũyũ ũrauga atĩ tũire na guoya wa gwĩtigĩra andũ. Ũrimũ. Biũ. Hakorwo hena kĩũria kĩngĩ kĩraihanĩrĩire na kĩu nĩ sawa. No akorwo nĩ ta kĩu andũ tacio ndikũmacokeria. Niĩ nĩ ngwĩhũga mũno kĩũria kĩrĩa ona kĩandĩkwo haha nĩ ndĩrehũga mũno ngĩgĩthoma. Tondũ niĩ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ. Makoria beti mũthenya-inĩ mathaa-inĩ ma mũthenya wa kwaranĩria. Ehe. Agũkinyũkia kĩroho. Ũcio nĩ mũmũ. Kina nani hawa? Niĩ nĩ ndĩrenda kuona bishop. Ehe. Ndiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ bishop mũndũ ũyũ angĩgĩũka kanitha-inĩ nĩgetha agĩkuone. Ĩĩ tondũ ndĩrona andũ maigana ũna morĩtie ũguo. Na tũtingĩkĩmaima kanya kau. Kanitha nĩ Wednesday. Wednesday. Thaa inya nginya thaa inyanya. One on one. For prayers on deliverance, one on one counseling. Tukoragwo kũu Reverend Muriithi Bishop Muthe, a good team of clergy. Wow. Tunafanya kazi nyingi na tukoragwo na andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Nĩ ndĩrona mũndũ rauga atĩ ndungata ici no nginya ndĩcituge na ranji wiki ĩno atĩ mwĩbangei nĩ rĩ mũkwenda kũrĩa. Amen. Haya. Ũcio nĩ mũndũ wĩyũĩ. Njarua Uja arauga atĩ ũmũthĩ nĩ kesha musitoke hapo mpaka che. Nĩ cũrũ nĩ cũrũ nĩ cũrũ wa mũgia ningĩ. Na arauga atĩ we are feeling inspired even we are drying. Atĩ we are home and dry. Gĩthũngũ tũtigĩe nakĩo. Gĩthũngũ nĩ kĩrĩa twakorwo twauga leave. Rĩu maũndũ marĩa Njeri arauga. Njeri reke ngĩkwĩre ithiria cia cũrũ mwana witũ. Wakinya nĩ cũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Gĩthũngũ tigana kĩo. Nĩathĩe mĩanga. Mimi niko na kijana wa kazi wa KU na mimi sijafika hapo. Good night. Thank you. Hapo you are hey. God bless you. Nyina waci kwa mweka rauga ithe wa Wangari nĩ ũgũtũma njĩtwo mũgũrũki broti nĩ gũthekia Ngai akũrathime. Thank you nyina wa Njikũ. Asante. What a powerful message. Sorry, what a powerful show. Shege ndũkanamugirie gũka hau ona kaba tuikie management kĩndũ. My Lord Bishop na team atĩ Shege ndũkanage gũka haha kaba aikie management kĩndũ. We ona senator na kitu. Senator. Size yake ti wakora kĩndũ kĩnini. Hiyo inashughulikiwa. Asante sana Bishop ucio ndinamenya no. Aha, nauga good asa hiyo tia sasa. Asante sana. Shei huyu ni driver wa waheshimiwa akuaga VIPs na ni muthuri wa kanitha priesthood arauga thank you daddy you have made me to know myself. Tiga nĩ gwĩtana maito angĩrahũrwo nĩ heho yake na ngobu. God bless you. Tiga nĩ kwĩmenya. Thank you. Ũcio akoragwo driver wa VIP. Andũ arĩa marenda matereba arĩa marathurirwo I have drivers, VIP drivers trained na wamepitishwa na kuthibitishwa. Maina OTC akauga tiga nĩ kwĩmenya OTC ngĩathamire tene. By the way hau angĩarutũrũrirwo tene. Lazima ujijue. Watching you my daddy, God bless you for the teaching. Wetagwo Angel, nĩ mũcirika wa priesthood, God bless you. Dr. Kamau Net arauga atĩrĩrĩ, ũyũ arĩ mũthigari, akĩũra ũthigari-inĩ training agĩtoroka piũ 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 piũ. Na arauga atĩ ũmũthĩ nĩndamenya ũhoro wa cumbĩ. Very powerful show bro, kudos. I'm proud to be a veterinary. Nena gĩcuma kĩho araciarithia ng'ombe nakĩo. Nĩngũgũtũmĩra mbica ĩyo. Wĩra ũrĩa araruta, niĩ ndĩronire gĩcuma kĩhana. Oi, Kamau. Gĩcuma ta kĩrĩa kĩrutaga maĩ irima. Na nikio ng'ombe yaremwo nĩ kuohoka arohora. Ũyũ mũthuri wĩra ũrĩa arutaga niĩ ndirĩ ndona ũũ ni. Mũndũ innovative. Ai ai ai, mũndũ wĩ ũĩ. Gũkorwo wĩ surgeon wa ng'ombe rĩ, wa mĩnyama. Ti ũndũ mũnini mũno, ti ũndũ mũnini, nĩ rĩtana. Thank you Dr. Kamau Net. Ũyũ etagwo Agimose akauga oi. Ndekũminaga atĩ kũraga akuga aruma mĩrũ thaa ici na nĩguo anogete no nĩ aremwo nĩ gũkoma ndamũkora na mũhoere na mũhoere mĩmero yakwa nĩ ũrĩte nĩ kũinithia convention thikũ ithatũ. Thank you. Mĩmero ndĩbatara kũhoerwo, nyua maĩ ma ndimũ ũcoke ũhorere mũciĩ wage maũndũ maingĩ. Mĩmero nĩ ĩgũcoka kahora ũkirelax tu, ĩyo ndĩrabatara kũhoerwo. Rĩu tũngĩambĩrĩria mĩmero na tũrahoera gĩthurano gĩtĩkĩrwo, ningĩ twanjĩrĩrie mĩmero rĩ, mĩmero ti agent. Niĩ nĩ ndatigirwo nĩ mũthuri ngĩmena, no rĩu nĩ ndemenya. Hatirĩ handũ mũthuri arĩ tigiti waku wa kwĩmenya. No tarĩa maugaga atĩ ndirĩ baba. You can, you, you, I mean, success yaku ndĩ basĩtwo na no mwĩ nake. Nĩ kũrĩ success by relationship. No nĩ kũrĩ success ĩrĩa ũmbĩtwo nayo. Na ũrĩa we ũrĩ we, na ũrĩa wĩyũĩ. This is called self discovery. Discovery leads to recovery. Get that from me. Discovery leads to recovery. Once you discover, you recover. Very true. Ũhoro wa gũtigwo nĩ mũthuri gũkuithia gũkorwo wĩ wa single mother, gũkorwo wĩ single mother, gũkorwo wĩ kĩ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, are you there? Ngai oririe Musa, no wĩ hau. Ndendaga nĩ ame hau. Ngai andiraga na singular form. No wĩ hau, ti nĩ ame hau. Na nĩkĩo Jesu oria ngoma wĩtagwo atĩa, cikiuga legion, tũrĩ aingĩ nĩkĩo acingatire tondũ nĩ maheni. Gũtirĩ andũ makoragwo twĩ wi. Mũndũ akoragwo yai. Thank you very much Bishop JJ. Mũtinyingata handũ haha. Haya, mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya mwena waku. Mwena waku. Ndakũria kĩũria. Kĩũria kĩngĩ. Okay. No nĩ ũgũtũhoera. Mũno. Nĩ ũgũtũhoera Bishop ũtanathiĩ. Na njĩre andũ aya ndĩmacokerie ngatho mũno. Na wambĩrĩrie na Ben Githae. Chairman. Arauga arĩ o harĩa karĩma-inĩ Arĩ o karĩma igũrũ. Ũcio nĩ mũthuri wa nguvu. Atuĩkire neighbor. Ndagũagũaga. Ngai aromũrathima mũno. Mũndũ wa magegania. Na tuge bũrũri ũyũ nĩ wa andũ arĩa mekwĩmenya. Yes. Mekwĩmenya. Na ndũgatinde ũgĩticwo nĩ andũ. Ona ũteti-inĩ ũyũ tũrarĩ, kana ũrarĩ mwena wa kĩ, kana wa kuzimia, kana wa kwamuka, kana you yourself, you made your decision. You had your conscience. Na thamiri yaku nĩ convinced ũrĩa ũrekaga. Hau gũtirĩ ũndũ wa kwĩhithĩra andũ atĩ anga nĩ ona arĩa mararũgamire maragwa. Ũcio ti ũndũ, niĩ ndanarũgama. And there is time and season for everything. Yes. Niĩ na nĩkĩo njĩraga ona andũ angĩ matindaga makĩararia. Niĩ rĩtwa rĩakwa rĩ register-inĩ cia ABC. I've been in ballot. Andikirire buke. That did not change me. Hii kazi kisha tunafanya ile ingine iko. Tunaendelea. Leo tũgĩtinda hau. Asha. 2 hours Karango down the line. Niĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. No nginya tũhũre kĩgoco. No nginya. No nginya. Nyĩmbo igĩrĩ. Nĩ ũndũ wa maina maina. Nĩ ũndũ wa maina maina. Maina square. Na niĩ ndĩmwĩre ũũ andũ a Ngai, mũrĩ andũ a magegania mũno. Na niĩ rĩrĩa rĩothe Chege abatara, ndĩramwĩrire niĩ ndikaga gũka. Nĩnguonete seneta akĩnyandĩkĩra. Na Karangũ ona wathiĩ ndũgaikare ũtacokete. Seneta wa njaga haha, menya nĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Pastor Chege wa Wiri. Yatonywo nĩ nyamũ. Niĩ ndingĩrega gũka. Twĩna Bishop, ithuĩ tũrĩ athĩ. Ithuĩ tũtingĩrega gũka. No tondũ twĩ moko-inĩ ma Chege, tũgĩke atĩa? Ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ona arĩa othe mararũgama na Bishop makauga ĩhĩ, mũndũ ũyũ nĩ anyue gĩkombe gĩa cai. Nĩ mũrathime, no nĩ tũkwendaga gũkũmũ appreciate. Yes. Tondũ nake nĩ njamba ya wĩtĩkio. Ũngĩkaigua mũndũ ũrakwarĩria ũkauma wĩtĩkio-inĩ mũnini, ũkeyongerera ũkagĩa na wĩtĩkio mũingĩ, o nawe nĩ ũkamũtuĩkĩra kĩrathimo. Na namba ya Bishop ĩ hau nĩgetha atũhoere ya 0700 659 554. Thank you. Niĩ ngwĩka parting shot. Nyambĩrĩrie na kwĩra mũndũ perception. Ũngĩaga gũcenjia perception, you lose very many opportunities. Tondũ judgment ciaku, gũtuĩra mũndũ na ngoro, kũmenera mũndũ gĩthithi, nĩ ũkamena kĩrĩa kĩngĩkũguna. Yes. Ndekire ũguo, sorry, ngĩthiĩ kũndũ ngĩmena irio. Na ndarĩ mũhũtu, No atä tå ra må ndå akorwo ahåtie må no ngĩona irio hihi ũrĩa irarugwo ngirika rwĩmbo rwainĩtwo nĩ HCM nĩ mũndũ gwĩtwo kĩrĩkũ wa Karangatha etagwo ta Wacira wa Karangatha atĩ ngwendaga kũrara ndagarũra mbaũ ngwendaga kũrara ndagarũra mbaũ ndona ũrĩa ũraruga na kĩrĩa ũraruga ndaciona ndahũna ndaciona ndahũna rĩu rĩ niĩ nĩ ndarorire icio irio icio ngĩigua ta ndatuĩka wacira ngĩona ndikũrara no rĩrĩa ndakĩrĩirwo irio ngĩtia thani ngiuga nĩ mũkũhega thani ngayagae ndikwenda nyingĩ no thutha wa kũgaya nĩ perception yakwa nĩ irio ndĩramena rĩrĩa ndagaire iria ndatigirwo nacio ndarĩa reke ngwĩre woi ndũrĩ waigua wega ũguo mũrũ wa baba reke irio cinjagĩrĩre rĩu thoni nĩ ciakwĩra mũtumia ũrĩa ona iria ngũgaĩte ona icio no ciakwa rĩu rĩ ndietirie no nĩndaturirwo mũno kuma hĩndĩ ĩyo kaba ndige irio thani-inĩ no ndirĩ ndetĩkĩra kũmenera kĩndũ haraihu kana mũndũ tondũ andũ arĩa mena opportunity ciaku matihana wega. Opportunity swings on the hedges of opposition. Number 2, success. I say number 2, success. Ĩkorwo ĩhumbĩte aproni ĩna gĩko. Success ĩhumbaga aproni hana ya makanika. Date ĩtagwo responsibility. Ona ndĩrukaga attractive. Aca. Success nĩ njongi mũno ngwĩre kwa ĩkĩrĩte ĩthakaraga wa mĩũnũra ta irigũ ũrĩa ũtangĩrĩa irigũ na ikoro. So ndũkanamenere mũndũ hanene, ndũkanamenere ũndũ hanene, ndũkamenere kĩndũ hanene. Passive ta mũtumia waugire I passive mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai akumbe nĩwe wakuĩte kana gake miraculously angĩatũrire mũthatu nĩ ũndũ wa mwĩtĩo na kwanja ũngĩthoma Bible hau tũtinarĩkia augire we nĩoyaine na andũ akũu atetũraga na andũ ake kĩũmbe ndarabatara gũteithĩrĩrio. Aca augĩte tigana niĩ don't need an assistance. Mũtumia kwanja waretwo nĩ arĩ igweta ndarĩ ũteithio no mũtumia nĩ aregire gũtharau andũ tondũ we nĩ successful. Tuliza mboli harorokia mwĩtĩo ikũrũka thĩ the higher you go the cooler it the cooler it become. By the way ni ukikora itare microphone inene I have missing tunakaa tu hivi huku huku tu hapa hapa tu hivyo tu. You cannot tell I'm the bishop of such a big church. Na ngimati hutekaga tondũ mabishop na koina maina goguo nginya matingĩrũga atĩ hĩndĩ mũraigana atĩ ukiona ninaimba ĩndũ ĩkĩte nti nĩ anointing tondũ nĩ ahonanagia na nĩ onagio titigo ũrimũ maũndũ mau matirĩ ũndũ maracenjia. Anointing ndĩkoragwo gwĩtua-inĩ ũguo. Anointing ndĩkoragwo thuti-inĩ no hunjie na t-shirt na Ngai ahonanie. Hallelujah. Niĩ nĩ rwĩmbo ndĩaga to mũthĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa mbere gũthũkũma na dancing to nĩ dancire kanitha ndathũkũma ngiri ndaheo ngiri nĩ mũtumia ndona ĩno ndĩire dancing tu no cio ti ũndũ ũranjenjia. Aca ndathire kanitha ũmwe ngĩhũra ndarama makĩgĩra tondũ ndirĩ wa wĩtĩkio wao moya ngĩtigwo na moko makĩrĩ makwa na magũrũ ngĩanjia gwĩka ũguo matangĩkĩoga maya matangĩkĩgĩra rĩu ngĩanjia gwĩka ta wa gĩthomo mũkũrinũ ũguo matangĩkĩoya icio matingĩoya. So never tiga kũ-intimidatwo tiga gũikara life ĩngĩ leave you ĩrĩu tũkuga atĩ andũ a Ngai wewe jijue watu kũrĩa rwĩmbo rĩa tiga kũrora nĩa marauga ona Daudi akĩinire mũka akĩmũruma akĩmwĩra ona ina ũguo nginya ũhetage nguo mbere ya airĩtu nake athateire hau ambia gũthatĩra hau rĩu andũ nĩ gwĩtua metua atĩ wĩigĩrĩre kamũtugo na kaũndũ niĩ maũndũ mau ndingĩhota tiga ndũkaraka mimi nakaa tu ground ground ehera ground gũcoka ũkũheherwo ũgĩcoka ũhehagĩrwo na gũkũ gĩikũrũka ground ũgakora nginya polling station ya kwanyu nowe wiki nginya your wife ndanaikia ground ithũkĩte nginya nyũmba Ngai no angagĩkĩiye how come I have got two wives na kura nĩ ĩmwe na kura nĩ ĩmwe koguo no nĩ ndĩreikĩirie even my ground igũthũkĩire nginya we mwenyewe. So kana watu kaa chini twĩmenye bishop wĩmenye twĩmenye na wĩmenye relax. Amen. Ngũrĩkie na kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mateng'eraga nĩ nyendete kwĩrora mathako mũno to Farũ nĩ arĩtie ũhoro wamo mũno. Wainũka wĩrorere 100 meters iria irateng'eragwo ũrore andũ acio mathiaga 100 wĩra wao ũkoragwo ũrĩ ũguo tu komu na gũteng'ateng'era na kũrũgarũga ũguo ona tindaga kiuga nĩwe wĩtagwo rĩrĩ agĩkaga magũrũ ũguo kũu kaca mizuri tu eterere marĩro on your marks hau nĩho rĩu kũmenyekagĩra bichi heu bibu na bichi rĩrĩa kũrĩro on your marks set arũme arĩa ũkuona makĩrũga ũguo rĩ gũkamenyekana thutha wa second 9 Kona arume aria kuonete tata rio utire mundu tindaga agitia ona mwembe nduri wauga mwathani arogocwo njitawo mwembe njira maembe igana ni andu maugaga ucio ni product nini ni icungwa ndi muhonoku aca icungwa ria ciara ni andu maugaga riu ri ni haha no mugwika atia thii turathime Karango ndosaina uti bishop abo turathime bishop tukwenda kumenya muno niguo tukwenda mwathani atuteithie aya kibe ni ndagiuka hau mucie maikio oi tuge undu hau tucie maikio tuge atiriri ni gutukite mwathani wakwa ndatinda wira nogete ma Jesu ndoka ndeitega iokia njoro nĩngũkũhe ũtigwo wega ngoro ya Jesu ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesu na tũtũranie mũtwe ndima ngoro ĩikaire karũthĩinĩ ndũkamĩingate njiguĩra tha ĩkĩra wendo ngoro-inĩ thĩinĩ hote gũkwenda gũkwenda ma ũtigwo wega ngoro ya Jesu ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesu tũtũranie mũtwe ndima itanahinga maitho nĩ toro itega rĩakwa nĩngũkũhe nĩrĩa mathĩna marĩa marũrũ iokia Jesu njiguĩra tha ũtigwo wega ngoro ya Jesu ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesu na tũtũranie mũtwe ndima ũgĩkĩa Jesu nĩngũnjĩta njũke ngĩhiũhaga kũrĩ we noe mũndwari ndige mahĩtia magwĩka ũru rĩu ona rĩ ũtigwo wega ngoro ya Jesu ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesu na tũtũranie mũtwe ndima. Amen. Tukwihotha harĩ we mwathani tukwihotha harĩ we nigetha tuikario niwe ngoro-inĩ yaku ngoro ya Yesu ngoro ya Jesu mwathani witũ mũhonokia witũ iyo twendete ma iyo etĩkĩrire gũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ wĩyo tũigaranagia ithuothe tũgaikara mbere yaku ta ciana cia nyina ũmwe wĩyo tũmenyaga rĩrĩa tũrĩ muoyo ona rĩrĩa tũgakua wĩyo twendete rĩu tũrĩ muoyo na ona twakua ndũgatũtiga twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwega wa kiumia na watũma tũtukithie wega twarĩrie andũ aku ciugo cia ũmĩrĩru twamahe ũhoro wa ithe witũ we ũrĩ igũrũ te wĩ mũthuri ũtekoma ũtarorete mathĩna maitũ nĩ amu mũrũguo nĩ atũrire nyũmba-inĩ yaku kwĩna cikaro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ũngĩrĩ gũtwĩra nĩ ũndũ ũcio ngoro citũ ititangĩka to marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ marĩa twĩ namo mĩciĩ-inĩ marĩa twĩ namo mawĩra-inĩ we ndũkoma ũtatũroreire twagĩtiga mothe harĩ we amu nĩ tũkũĩ atĩ arĩa moĩ Ngai wao marĩkaga maũndũ ma magegania na ma ũcamba we mũhonania honia arĩa arwaru we mũiguanĩri tha iguĩra tha arĩa marabatara tha we muohorani ohora arĩa mohetwo we mwambararia ambararia ngoro iria thuthĩku arĩa mathinĩkanĩtio nĩ arata na andũ ao kana endwa ao makinyĩrie tha ciaku Ngai ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao o ũndũ ũmwe na pastor mũthũngũ andũ magateng'era ta thwariga ya mũgoma tuoha rĩu na wohe andũ aku tũrathime ũtukũ ũyũ nĩho twetiga harĩ we tũgũgĩkĩa rũciũ nĩ tũkonana twetiga harĩ we we mũtwendi mũtwendi Wawiri and the band na nĩ atĩ nĩ mũthenya wa Sunday ciothe kũrĩkoragwo kũhana ũguo andũ acio ma subscribe kũrĩa gwa Gĩthima TV nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩ on kuma programu citũ cia kĩroko ikĩambia kwenda hivo nginya tũcemanie ningĩ mũthenya wa Saturday mũndũ ũgwĩtwo Dr. Bishop JJ mena Biti wa Macharia tabarĩra ya kwaranĩria nĩgetha macokanĩrie ningĩ mũthenya wa Sunday ĩithuaya na Kĩgoco live na programu citũ no iragĩcokereirie wega Karango. Thank you so much ni tondu wa wira mwega. Birthday ya Gĩthima ya mwaka ũmwe. Yes. Ndĩrona Jerry wa Spain akĩwicĩra Gĩthima happy birthday. Oh yes. Kuma Spain. Jerry, God bless you. Amen. Nĩtũkũbanga celebration icio Karango. Siasa ciathire na ma petition na kĩ kwahorera biũ. We'll come for a birthday cake. Oh yes. Na no nginya I think eroreri itũ makarũma keki ona korwo nĩ online. Njĩtĩkĩrie investors. Yeah. Marĩrie. Investors tondu aya Kuri mundu urutaga wira munene wa kuiga biacara akanogera o handu hamwe haria hagutuma biacara iyo imenywo ni andu. Na Githima TV nio marakuhe package iria njega muno ya kurutithania wira nao, matangathe wira waku umenyeke, wongere aguri mamenye ma umenye na mamenye uria wikaga. Na no kwarania na Githima TV. Yes, we wi hau murata wakwa o kiria wendagia uka guku ni ukuheo ga package kega kwanja ungiuka ugwete wonderful ya tenie ndiraiguire Karango. Ona kore nja ya bururi ndiraiguire Karango akiuga ati nie ndoka kugathiriria indo ciakwa guku aria mwendagia migunda arata akwa ukai gaka ni gaitu na andu mendaga kindu kiao. Thank you. Ndu wega ndimerage ma niguo guku no kuo ungiuka uhingurirwo murango. Mwana witu take advantage ya opportunity ino ukorehe biacara yaku guku na ndukerira. Ndirona arata akwa matuthikiriria muno, ndirona mwanake murata wakwa muno witagwo Jeff Aresedi, ukorehe biacara yaku guku. Ndona muthuri murata wakwa witagwo Mr Macharia na niwe CEO wa company itagwo Top Care Land Investment Limited. Oh, yes. Uka Macharia. Ndona murata ungi wakwa witagwo Waweru wa Gutherema, othe mauma haha. Na ungirora advert cia Githima ni ukuona andu aria marenda biacara ciao cikure ni mokite guku ori. Ona we ndugatigwo thutha. Yes, andu angi ngwenda kwariria Cege witu ni aini aini aitu. Yes, skiza ni irariha riu niguo it paying ni irariha wega. Na ni ngwenda kumuthaitha we wi hau na wi muini, angikorwo ni wi na ni uremenya, rehe rwimbo rwaku guku rwina skiza code. Yes. Ureciria ya fiu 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 urona haha a Muigai wa Njoroge ni kurigwo marigitwo tiarige ni kwimenya, ni kwimenya mwana witu nawe wimenye. Tiga gutindaga ukinegena ati wini ndurihaga, wini ni urariha, no urarihira andu aria maremenya. Ni ndamwenderia idea tondu ndingikira na undu ucio. Tondu ni ui wira waku ni kwaria. Ndego kiuria andu mekaga atia niguo do you do for living? Twikaga maundu macio Ngai akaingirira. Amen. Na ni ndingiaga gukwira tondu kwaga kwirira mundu njira ni ta kuhitha mbembe riria irabatarania. Yes, na ni uru muno mundu ucio ni mumene ni Ngai muno ucio hithaga mbembe mandu mamukumite muno. Ngai wa mwero murathima na mwikaga bishop ni ndakena muno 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 na thank you muno. Thank you ni tondu wa gutuma guku gutuike ta gwitu. Thank you. Guku ni gwatuikire mucii witu tukaga na gutire thaa tutangiuka. Asante. Na turi guka guku Cege ni tuiguaga tuiganiire wega ta wega. We ona no ona kiona ta twina ihenya kwanja ni ngikwira korwo hari undu wikite mwega. Yes, ni ona mugunda uria na milioni iria 10 cingiuma tondu sofa ti nyumu ni no njuge heo gicunji jaturirwo ruini aturirwo gicunji haria ruini tondu angikorwo ni utumite akorirwo itumonagwo TV-ini niguo uhoro uyu ndwari kuo tene. Ngai arokurathima muno. Glory to God. Na ndire kuigua muiritu tocio uma haha Cege witu Kibe witu makeina ni menyaga uthamaki witu ndukahuka. Amen. Ngai arokurathima muno na ni ndakena muno riria riothe mukanibatara nie ni ndikoragwo ndi available kuri inyue. Ngai aromurathima. Thank you. Thank you so much Mr Wonderful. Thank you very much mwiroreri wa Githima TV. Bishop ko tangituhe rutha tukakome ona ithe tukiroreka ni tugũgĩthiĩ kũrota iroto. Niĩ no njetikire riu tondu nĩ twaina ũtigwo wega rĩ reke matigwo wega.